Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri, tugucokerie ngatho niwe uthiaga na mbere na kwirorera video citu, na nie ngohoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na nduri ura subscribe, ngakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera. Nie ngetwo Timo Castro, na muthenya wa umuthi tugurakiona studio citu cia Castro Media tukiri na Prophet Maina wa OTC, ni twamwita o ringi na ndireti turari nayo na turakiuga no tuguthi na mbere nayo ya mathina maria makoraga bururi taringi riria turaga gwathikira Ngai, taringi riria turetongoria, taringi riria tutara involve Ngai, na macio nimo maundu maria turaragia. Na nikio ngwiraga angikorwo duonete video icio cia hau gabere gakwira ucoke thutha werorere video icio twikaga tondu tukoragwo tukiaria maundu maya na tugathi na mbere na gutwarithia ndereti icio, koguo nigetha ukorwo ugiconnect na video iria turekire ya mbere na riu eno ni ya kere turoka gutirihira taringi ndereti-ini eno. No mbere ndaya reke ndimunyite ugeni ambe atugeithie atwire akoretwo hana atia. Karibu sana Prophet. Neke wakena uguo mutungatiri kana ndikicura gukenia. Okay, thengi muno mwiroreri witu. Njuge ndakugeithia na ngethi cia endo mwathani, na nĩ njũĩ kũrĩa guothe ũrĩ mwathani nĩ akũmenyereire, ona ni ngaiga oro taguo nĩ amenyereire na agatuĩka mũrĩithi mwega. Kĩgua kũmwenda na gũikara gwake nĩ tondũ no ko kwega. Ĩni. Yes. Ndirathi na mbere na kũririkana tukoragia ũhoro wa igongona riria turakiribangira na njira nene gwitira andu na ithuĩ ta oia moro, na namenya no nginya tukorwo tukimenyithia andu uria igongona riu rigakorwo rikihana tondu tugikaga show nawe na ithuĩ tukiri amemerekia. Koguo ririkania andu aya igongona nĩ rĩarĩ, tucoke tukiambĩrĩrie ndereti ya muthenya wa umuthi. Okay, thengi muno. Igongona ritu nĩ rĩa mweri 9 wetano, na njuge nĩ rĩa mũnyita ũgeni inyuothe, na mũngĩgoka nĩ ngakena muno muke mũndeithie. Ti mũndũ ũthũire kuona igongona rĩake rĩthakarĩte, koguo rĩngĩgathakara nĩ ũndũ waku nĩ ngakena muno muno na njokerie Ngai ngatho. We hoyagĩra, we ũnduĩte mũthĩnjĩri Ngai waku, na nĩ tũhoyaga nawe, ona we ũkenaga nĩ kiugo kĩrĩa njaragia kana ndũmĩrĩri iria ndĩkĩaragia. Ta rĩu nĩwona ndĩ barabara-inĩ kinya jamu-inĩ, ngari nĩ hakuhĩ ciothe, ukahana ta kugeire jamu nĩ ũndũ wakwa. Tukenaga muno rĩu ũguo mũkenaga rĩ, ndahĩtũkĩra taũni imwe rĩ, rĩu ngwenda mũgoka tũkene hamwe na inyuĩ na nĩ ngakena. Na ũguo mũnjĩraga nĩ mũnyendete na nĩ mũkenaga nĩ ũhoro ũrĩa njaragia, na nĩ njũĩ ũguo na nĩ mũnyendete biũ. Koguo mũngĩgoka mweri 9 wetano gwakorwo gwĩ Saturday nĩ ngakena, tondũ wa mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũngĩrigwo nĩ njĩra. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 nigetha ũngĩkĩũra rĩ no ũhũre namba ĩyo, na namba ĩyo no igĩkwĩra ũngĩkorwo nĩ ũrabatara mahoya, ũngĩkorwo nĩ ũrabatara huduma kana o ũndũ o wothe, no namba ĩyo no ũngĩhũrĩra. Na andũ arĩa mwĩ nja, wamenya wĩ nja ya bũrũri wa Kenya, ngwĩraga ũkahũrĩra thimũ na WhatsApp nigetha tukahota kũnyitana wega, tondũ ũhũrĩte na WhatsApp nĩ ĩkoragwo ĩ njega, tondũ na ingĩkorwo ndĩ busy ndoka no ndĩmĩhũra. No ĩno ĩngĩ ya kawaida nĩ ũkoraga ihũrĩtwo nyingĩ mũno, tarĩu no ũguo twĩ haha tũkĩrĩkia ũguo ũgũkorwo ũhũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno. Koguo no wĩ nja no ũhũrĩre na WhatsApp namba ya 0723 006 332, na namba ĩyo no ũngĩtũhe support yaku nayo, we ũngĩenda kũingĩra ngurubu-inĩ ĩrĩa twĩ nayo. Na njokie ngatho mũno nĩ tondũ andũ arĩa mũkoretwo ngurubu-inĩ nĩ mũngenetie mũno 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 mũno, nĩ tondũ nĩ mũrũgamĩte naniĩ mũno mũno mũno. Ona ndiũĩ ingiuga atĩa, no Ngai witũ nĩ mũnene na ngakena mũno nĩ tondũ ũrĩa mũkenetie ngoro yakwa. We ũngĩenda kũingĩra ngurubu, ona ũkorwo rĩngĩ ndũkwenda kũingĩra ngurubu no wende kũhe support yaku, na tũraigire mũndũ ũngĩkorwo na kĩhema kĩrĩa kĩnene rĩ, no ũhote gũtũkomborera no tũkene. Na he mũndũ nĩendaga gũkora, na ndiũĩ tũranagwo nĩki, nĩtuonanaga magongona-inĩ, tukagera kĩrĩko nĩ tũkuonana. Ndiũĩ kana nĩni kana nĩki, na nĩ mũrata wakwa mũno na no mũrata waku, mũndũ ũgwĩtwo Ndama. Ndama wa Ndama Mobile Spares.
mundu ucio ndimwendete muno na ngamutia muno na riu ndanamwira ukiani support riu ni nani ngariganirwo kumuririkania no andu tacio ni andu maundu maingi nenda gikara makirikanagio mwathani angikimuhutia ri aige no aturehere kihema kiu itongende muno na ni njuge Ngai aturi murathimite ni mundu mwega na ni ndiriga guthi gwake na ngekirira thimu gicicio gikia iguru na ngakena muno koguo we ukwenda gutwe support yaku ni tugukena na Ngai akurathime na gwike maundu mega ona thimu ino yago haha no itwaro kwa ndama ithi ithondeko ya gikaro na wambui nigetha uhoro ucio ukorwo mwega yagwa yakira na ucio na hatari kugathiriria ri mwena ucio iyo ya thimu ri hau ti kwiyugithia kana ki ni makoragwo me sawa biu my boss Damani wagitiro igogona ni mundu gwitwo Prophet Maina wa OTC ni na ni ngumuikiria ka video kau nigetha akione uria wa kimukaribisha igogona ini tumwendete muno na ukani tugakena muno true gwiciria Wambui hau no hinge murango ucio nigetha ni undu wa background ndigakorwo igicenjia mutungati tutanambia ndereti ya muthenya wa umuthi ndukiambe utuhingurire na mahoya nigetha tugithie na mbere muthi ni wageria utete mahoya ketukihoya Ngai mwene hinya wothe uturaga tene na tene tugugutia mwathani tugukwambararia baba ni tondu wa muthenya wa umuthi na ndagika ino watwitikiria nigetha twarie kiugo giaku baba mwathani ndakuhoya tikira gututongoria Ngai nigetha twarie kuringana na uria we ungienda no horora tungiaria mwathani ithe witu Ngai witikire baba utonye thiini wa matu mandu ona ngoro-ini baba nigetha mahote kwandika ihengere-ini cia ngoro nigetha undu ucio mateithagie Jesu kongona kia matu-ini twi kuri andu matwirораgira angi me hatika-ini cia mithemba mwathani uromaiguagira tha aria maumureiro biacara ciao gikomba ona githurai na Rwesambu na kuria kungi mwathani uromaiguira tha aria arwaru Ngai ithe witu wega waku uroge hamwe nao aria menjera maririkane mwathani bururi uyu baba ithe witu witigire gwika maundu mega ni tondu wa moritu maria makoretwo kuo mwathani tutingiriganirwo ni andu aitu aria makoma bururi ma kunene twamaiga guoko-ini gwaku Ngai uromateithagia no mekage maundu mega aria manatwirorera ona aria matari matwirorera othe ithe witu twamatumira hinya waku Ngai tondu we Ngai wa hakuhi ni we Ngai wa kunene mabataro mao mothe mwathani uromakuagira thiini wa ritu ria Jesu Kristo na tondu wi mwega na wi muhokeku na kukuria guothe kwina mbara mabururi-ini Ngai twahoya wega waku Ngai urokinya kuo mwathani nigetha kugie na iguano baba kwage thakame ngiitika ona ciana cingikua mwathani ni tondu ithe witu wa hinya waku na tondu we niwe mwene mabururi-ini niwe muthamaki wa thamaki mwathani thamakira thamakia guku thi nigetha mamenye mabururi mau ni maku ona we niwe mwene o athamaki mwathani na we niwe uteithagia andu aku ona andu a bururi riu twagikuhoya Jehova utwike maundu mega na undu wa tha ciaku uguo niguo twahoya tuyona aria mari njera ona ni ukumaririkana aria maigirirwo igenyo aria mahitire metikirite mahitia mao mwathani uromateithia no maiguire tha no mahotanire na ni thiini wa ritu ria ithe Ngai ria Muriu na Roho Mutheru twahoya na twetikia amen yes mwerori gwiciria ni wake hoya hamwe na ithu tuguthi direct na ndereti ya muthenya wa umuthi mutungatiri no tutana tondu ni turathomire maandiko na turakiuga macio mangĩ nitũgũgĩũka gũthoma tũgĩcokereria ndereti iria turari nayo ya muico ri turari uhoro ni urakenirio muno ni uhoro wa Uhuru gucamania na Gachagua na macio nimo maundu maria uturite waragia na ndirona andu kuria comment section makenirire uhoro ucio muno na magakiuga uthiage na mbere na kuhoera bururi witu na atongoria aitu no thutha wa maundu macio riu thutha wa Gachagua na Uhuru gucamania riu undu ucio ni utumurite ndereti o news o muthenya ni ndirona news o makigweto mari eri ukona ya andu mara criticize mundu gwetwo Uhuru akero aritaye kahora atigane na uhoro wa uteti ni ngona nginya mundu gwetwo president ni react na uhoro ucio akauga ni hena mundu uramatara kamera ni ndamwirire akamwira we ni ubangaga no Ngai mibango ya Ngai na yaku ni tofauti uhoro ucio thiwe urawona atia riu ri hau arikia nao hakuga atia ga kwi mundu uramatara ri kayo matena ndurire cio ingi matara
riu ri riu nie ndigioka gutwarwo ni Mũjaruo ndigioka gutwarwo ni Mũikamba ona mathina ma nyumba gwakwa ri batare mataro ri ingithi njethe muthuri Mũgĩkũyũ naguo bũrũri ri ni uri muthuri uri ungitara andu a Mount Kenya kuri muthuri ungitara bũrũri wothe kwi muthuri Kalenjin-ini kwi muthuri Ikamba-ini kũu guothe na Njaruo-ini na nikio onao mangibatara mataro ri matithie roho mataro akiri tuhu hau ndugikiuga ati ni urahotha nduretio muhothi koguo mataro ni mega na nie njire Uhuru Muigai wa Kenyatta ndakamake tondu thiini wake ri kira kiratuma hurwo ri tondu kira gi thiini wake ni kinene gukira kira gi thiini wao riu matigeirwo ro kwaria matithi mahoe mataro mamurie tugwika atia bururi ni getha uhuthe ni gukorwo makiaria na gukuri matirateithia maundu mau ni makwarahura ngui na matige nake tondu nyamamuingatire na makimuhura muno koguo riu ihinda-ini riri ni mathi mahoe mataro kwi Mutuse ni ukuhotaga kweheria andu Mutuse no amahe mataro amerora megwika ucio no akorwo na mataro mega riu ri ithuĩ ni twendete muthamaki uria wiku no tutingithura andu aitu aria manakorwo mari athamaki aria manakorwo maikarĩire iti either me thĩinĩ kana me nja wa mbere tutingimamena tondu onao kwanja nona ndũrĩrĩ icio Baruya na Kalenjin tiga ni guku Gĩkũyũ-inĩ tukoragwo na bana andu ana kũu maundu mao makibanga mabangaga utuku andu kamuona online-ini no ithuĩ maitu onoko twi mibango miega tumabangagira social media nona koguo andu aria makoragwo na hinya ni tondu ni maragia maundu na makaiguithaniria na nikio no ndukanahenio ati ni andu amwe kabira imwe makwire ati turi o hamwe umetikia biu andu acio makorwo macirite twakinya kuri o tumonia twi hamwe no twakinya haria ni guthinja koguo ri o andu ri ona kwa Ngai ri o andu ni mari na muhiriga wao koguo na Rigathi wa Gachagua uguo aragia koguo mangienda Mũgĩkũyũ akorwo ndena mundu wa kumatetera na tutiraria uhoro wa ndũrĩrĩ ici ingĩ tondu ni citu na ni a Kenya no turaria uhoro wa atongoria a kabira icio tondu nio monaga o mahitia no makariganirwo atiriri kuria njikaraga twina Mũjaruo twina Mũkalenjin twina Mũikamba twina Mũmathai na tutiroaga inyuĩ ni nyumurehaga mbara koguo riu ucio ti undu wa kuga ati Uhuru arekire kai mukimuingata ri imutia muingatire ta mundu uraganite ta kindu giathie guteo no ni atiriri ona mwamute athire akigwa moko-ini ma Ngai riu murore inyuĩ micemania yanyu ona ihurite ni kurumwo murumago Uhuru ataritie gutheka gwake andu maugaga ameni gutheka gwika ataritie riu ni kuga mundu ucio Ngai e thiini wake muno nena undu munene muno ungiteithia bururi wa Kenya to Mount Kenya tondu na Uhuru ri ti mundu ungienda kugia uitiki wa thakame na ni kuririkana hindi augite andu moragane ri atigane na giti kiu nona oyo wiho ithitwe wa mwirire gutiri undu tocio kabandu makue koguo ri riu ni matige gutinda makiuga riu murakiuga maundu macio na bado angi matikiaritie andi ndi Nyoro maria na Kang'ata na Kimani mangiaria ni gwathuka bado ni muramaka muno tigai kumaka ukai ukahora no ni ati ona kuhana uguo ni tukuhoera bururi na ni ndenda tuingire ikireka ria keri nigetha haria twakinyitie ni twerite mwiroreri ni tuguthi na mbere na uhoro ucio video ingi twekire ni twamenyire mathina maria makoraga muthamaki mamukoraga niki nona riu ndenda tuingire riri nake muthamaki akoragwo hau ni undu waki na muthamaki akoragwo rungu rwao tondu andu othe makoragwo me rungu rwake riu hau niho ndenda twambe tuingire nigetha kinya andu aya mamenye oria ndameraga tigai kuruma Uhuru ri ona riu noguo ngumwira tigai kuruma muthamaki uria wikuo oya ikura tondu kumuruma ri ni bara ya 2027 murathondeka neno ngwiraga ni gakorwo inene muno na bara eno ndiui igathirira ku ni gakorwo inene na kugia na uitiki wa thakame
niki tutithomithio ibuku riu ria thimo 21 kamuhari kemwe na kaigiri nigetha uhoro ucio ri nie nguthi ndimurutite na uhoro no ndĩroneana kinya mwaka mugima utari wathira tondu ukoragwo wi munene muno gwicira ona thamaki aria meite-ini ni mekwenda mathomage maandiko muno nigetha mamenye uthamaki ri uhandagwo niki giti kia gavana kana mumbunge kana kia ng'ania cia seneta ri ihandagwo niki nona ti ati tondu no athuro no aikarira ati tukuonage na ngari tu na wikirite tai no ikarage hau no ukorwo kuhana ta gutari na mutongoria no kinya hindi ria yothe wathuro ona watuika mutungatiri Ngai akoragwo akwamurite uria ndaya maituguo nona nawe ndwakiamurirwo ni Ngai ukiohinyagiriria andu ungiuma njira-ini cia Ngai niguo ukoraga no wajia kuhinyiriria andu ningwenda kinya kumwiroreri amenye atiriri kuruma muthamaki ri gutumaga kugia uiteki wa thakame kuruma muthamaki gutumaga bururi ugie thina tariu ungirora ri gicigo kia Mount Kenya ri no kuruma kiraruma muthamaki niguo ni tondu uria monete kana uria maiguite kana uria mareciria niguo no kwa ndurire ici ingiri maendeleo no marathi na mbere niguo riu unjire atiriri muthamaki athuragwo atungatire andu othe no rithi tungirega maendeleo ri mwega kana muru agirirwo arehe maendeleo ona Firauni ari okuo na ahoyaga mihianano na ni ahinyagiriria andu a Ngai muno nona no ni atiri ndangiagire kuheana maendeleo nigetha bururi wihande ngori atiriri inegene riri koragwo kuo ri yokire niki njugi atiriri muthamaki uria wikuo ri ndingimuruma tondu niwe muthamaki wakwa uria wikuo kamwiria tumenye 2027 no turagithura kura ni tuoete pio ona kana gakwa ni karoire kana kage karoire koguo riu gwakwa mumenye ndina kura 4 ndikahuthagie ndina kura 4 koguo riu njuge atiriri o muthamaki ri agithurwo ni akoragwo ereire wa Kenya maundu maria gwika ti kuga uyu ndari na maundu maria gwika na makeni andu na mari mega biu o toria nake Uhuru ari na maundu mega Kibaki ari na maundu mega Kibaki ndagaruriro ni mundu ekire uria meciria make na kioneki giake uria angiendire gutwarithia bururi na mbere no uyu ri hari sawa no riu ri manifesto yake ri iria bangite ri akigarurwo ni andu makimwira handu hothi na mbere na maundu maya ri ndwake manyumba ndurehe nyota ndurehe kina akiriganirwo ni undu uria maundu maria gikite atia ereire wa Kenya kiu nikio gitumite tu bururi ukorwo wina thina na bururi ukorwo wi muritu no agitikira guthi na kioneki kiria ari nakio kiambiriria-ini ni kiega kiari kiega no riu ri ni agarurirwo riu ucoke uria atiriri aria mamwirire andu aria mararuta wira thirikari-ini marengagwo mucara nyumba cia kori nyumba ici kaikahewa kaheano twakua cingirarika ciarika guku ri ikaheano ciarika guku ri tukaheo uri ugukinyira tondu tutingiona ithuothe ri aheo ucio ngiaiganire thirikari ingigoka nake ni ageka atia ni akaheo riu ri gutiri ngikorwo kirenga andu mbia urenda kuga andu acio marengagwo mbia ni gukena makenaga andu acio mature marihaga na ucoke nawe ati unengerwo nyumba iyo urihe miaka 30 riu unengerete nyumba iyo ri riu miaka iria ndinayo ri njirwo ndihe miaka 30 iti kuga kinya daily money ndirihaga kinya ukuite ni uririhaga koguo menye nyumba iyo ciana ingiremererwo ni athii nona koguo riu haha ni kuhinyiriria andu na aria me thirikari-ini marengagwo matigikorwo magikena na ithu a Kenya tutigikorwo tugikena ona kaba mbia icio cingiaingirire cai-ini iyo ona gutuika riu nayo njigua mbia cithiaga muhuko wa mundu no ni atiriri maundu maya mothe ti muthamaki wari na thina ni andu aria mamurigici na ti kuga ati andu aria mamurigicirie matirona mathina maria mekuo ni marona tariu andu aria maratwarire akurino mageke mahoya State House ri ti ati matioi mathina maya ti ati matioi kwina mahoya marabangitwo mweri 12 kuria Kibereke no marathi maramuonithia ni wega thikiriria aya
twike mahoya mweri 12 mangirerire muthamaki atiriri andu mendete thayu tondu renda kuga gwikitwo mahoya maita meri ri uraiga ni akorino igana ngoro cio ikahingika muno nona tondu wa mbere riu ni kuonania uria tuonaga kanitha ingi ciena bara news-ini riu ni kuga kinya gwa korino ni kwagia ki tondu biceno ri ni kauma uru na ni kuri andu maraiga ndaiga andu aya hena andu mikora haha na tia kurinwo theoru kwanja thuri atukoragwo na wakuru ni andu ega muno no mikora mugwanja mikora mugwanja mari andu mugwanja eri makiehera mundu wito Maceria Prince na mundu wito uria wari chairman wa Gesasa etagwo Kinyanjui akoragwo na Ikuru nona riu ria kore ko micemania ino ri matitagwo nona ucoka ugakora riri kiama kiria tuwiri kia mukorino ri handu gikorwo nikio kireka mahoya ri mamba kama kangi na haha rungu getwa andu anga ciathire nona kama kauti ga kurino kama kau ni ka mikora inyitanite igathondeka nona ne igacoge kaiga ihenia kurino ni turahingura sako riu nungi save kwi mikora ta inyui nungi save bia inyui tukimui na ni kwenda kinya kwira yuthi itu tikuga ati ono goro na makirite matiramenya na mundu wito Prince unyitirire yuthi biu na nie ndiraiga mutikanathie tondu ndingira andu matigathi kwa muthamaki ni wega muthie o mutingi muconora no yuthi itu mutigetikire kuhuthirwo ukuru ni ikania no cia sako geti hingo ciothe mundu agairo ciake akahingure sako yake nona andu magayane tu ino mikora nugo ndirauga mukurino uranjirorera haha ni aramenya uria ndirauga mari mugwanja eri makiehera maracoka marongerera mikora ingi itatu koguo riu me mugwanja marokiria no chairman Kinyanjui wana Ikuru na Prince acio ni na ugathondeko kama kangi riu ri ngori atiriri mwathani Ngai githomo fiu ya saba ni undu wa andu 8 niguo manorire niguo matirio naki niguo metuire uria moi mikora ya gutu kwanja umwe twathire nake njithitwo ni Matiang'i akienda guthikiriria ria ndathiete mbunge kuhoya akiuga ni guthikiriria angithina tukiaria nake mukororo umwe ri twarigie kwaria na Matiang'i twaikuruka thiri mukoro ucio acokire iguru maundu maria mothe twaririe na Matiang'i mathireire ha na Matiang'i aiguire maundu fiu na akiuga maundu maya no kinya na akiuga muthenya ucio no kinya ere Uhuru hindu ari thirikari-ini nona na nigetha ndimutaririe na tumurira tugwika na ngitari nona maundu maya mekwo bururi-ini ihinda-ini riri mathina maria mekwo mothe gutire kaundu Matiang'i atandikire ibuku-ini riake nona no mukoro uyu wa maitho manene riria acokire iguru uhoro ucio wathireire hau koguo nie ndiraria uhoro undu ndiramenya na ni uru muno kaba mangiriria muthamaki twitikire mahoya maria marike coke twike mahoya na nie ndi mukurino na nie ndingihura kurino aitu ona thuri aria kuru ndingimahura na angi mathiaga kinya kurutira magongona na haha handu hetagwo Kayore ati riu waria magathi kuruta magongona makurumage marangite kanju na angi marangite Bibilia magaruranitie kiria ati ni moi kuruma muno na no mathiete homa kuhoya manume no ihoya riao ri Ngai ari akirigarura ori o monde thina uria mahoyage koguo njugi atiriri nie ndina thina na andu aya no andu acio ni mehere andu acio mokite hau mbere macoke na thutha nona acio ni andu agutongorio na ithomo iria menacio gutiri githomo kingiteithia mukurino hau na ithuĩ na kurino tutithiaga na githomo ona kuri na kurino igana makoragwo na guku America ona ni tumahuragira thimu ona mangioka ithuĩ tutire cuguri tondu riri ithuĩ kuri njira ria tugera na tukionio uhoro wa githomo nona koguo ni hau ndina thina naho fiu koguo njuge ati haha ona muthamaki ni aragirirwo one undu uyu ri ni ukugayania kurino na riu ni kwagia bara koguo ni kuga riu gwathi kugia mukurino wa 1 term na wa 2 term although ni ndiramenya mutikamake
acio makiuma kure State House makanjiria kuga one term haria Uhuru Park magikuruka no mikore yo mugwanja iyo no weka monia me hamwe no 2027 matigakorwo hamwe nake koguo ri mundu akagairo ciake na andu matikaiga ati mathi kuhoera bururi tondu ti bururi kayara marahoyagira ki ara mekiberege marahoyagira irabu aca ni bururi ti bururi kai kwina bururi kai Kenya kwina mabururi meri matingiragia etereire maria ona idi no igike mahoya Murang'a na idi iria ngike mahoya Naikuru makiwanja koguo mbica ĩno andu no marigo ni atia ndirauga no mbica ĩno kuringana uria mukurinu etikitio ri ni mbica ĩyo ni gukorwo njuru muno hari mukurinu koguo kuru muthamaki ahota atirie mahoya macio niguo wega na niki ndarona maki advertise mahoya maria turona maria nginya turapost ni ma Murang'a tigo gitigira marakimenya ndamona hau ni nguga ni mikoro kwanja uyu uraria no uyu hana muciarithanio wa muhindi na muthungu uyu ni mukora niguo na tia kurinu matioi ni moi andu acio ni mikora no korwo ti mikora maige migunda ria heanitwo ni Ruto deputy president ri na ria heanitwo ni Uhuru ri ha tutire tuona na ni aheani tiga riu mbia cio igua Bishop Kiama akiuga milioni 10 andu a mathiete milioni 30 kana 40 iria cingirite kurio na gutiri kindu mena kio nuona hatiri nginya mbia cia mahoya na magika mahoya mao no kinya hakorwo na andu a thirikari mateithie murenda kuonia kinya kurinu matingihota kinya gwika mahoya hatari andu a thirikari koguo ni wega mbica ĩyo na ndikwenda kwaria uhoro ucio no mikore yo ni randakaria mikore na reke ndemu ndiramwarĩria na guoya kinya twacemania bara kana igongona muthi mwahe microphone no ndiuga ĩno ni mikora ĩno ni mikora na uthie kundu mekundwara koguo ri ndathi igongona-inĩ wakorwo ni ũratongoria ri ukanyuma microphone na riria ukanjerekera na microphone nega kuonia riu garuta thiri ciothe na kuria mbia murireire na kuria mugayanagira tikinya mwicokagirie ngatho na milioni 2 mwicokagirie ngatho kari nywe njogu kiumbirire mutingihota kugurira kinya yuthi na hari nduthi 10 umukiritwo kinya ni president arathia akagurira andu nduthi makaruta wira na inywe ni nywe mwena roho mutigiciria hari milioni icio 10 mukieherie na ari milioni 3 mugurire na yuthi akurino nduthi kana mumaigire to biashara makorwo makiruta wira koguo ni ati ndina uru to ndingihura githomo no nie ni njui ndirari uhoro wa ma na athuri aria akuru ni moe mathina maria mageragira na athuri akuria gugwitwo miru mokaga mahoya macokaga makinegenaga ni undu wa mikora ino no na inywe cia kurino no mugatahika inywe ri ivi tuma ku tuma tuguthomaga thimo 21 hau neho tugukinyite ndugithome ni tuguthomete aca thimo 21 wikauga atiri twenda kuona uhoro wa muthamaki akoragwo eki nigetha kinya riria ukuruma muthamaki umenyage nu na ndi ukana ibuku ria Siraki nigetha kinya uigue mandiko kinya makiuga ni ndi Biblia ire koragwo kinya na ibuku ria Siraki yugaga kinya ungigaikara thi urianire na muthamaki umenye wega ni kahiu weikira mumero to no akuhenererie murianire mukenanire hau no ukiuma hau athie gukua na gutire ria ndiko rihenanagia koguo ni wega ona hindi yo murakuhiriria muthamaki ri mumenye ni gikurino muranina kari ki mucoka mugane thutha wa mahoya ri ona muti riu undu mutigwithi gukombora hema na gwika maundu manyu na kuuri mukuheo mbia cia kurehe andu ri kai mukagayana cigana tanga ngiri 2020 riu ngiri 20 gutwarago na mwaka no munene na ndwikira president gwike mahoya magi ambire muhoya ingire ringi Ngai ni akumuteithia haya thimo 21 ikauga atiriri ngoro ya muthamaki moko-ini ma Jehova ta mitaro hari mumiunithia amiroragia o haria ekwenda mau ni mandiko ma Ngai no nao akenya aituri matiendaga kuigua uguo nona tondu mathina mothe ma bururi me mandiko-ini mawega mothe ma bururi me mandiko-ini either ni ma muthamaki either ni ma mwena opposition me mandiko-ini na
mauga atiriri ngoro ya muthamaki ri ikoragwo guoko-ini kwa Ngai ati ni ta mutaro uria mwene mutaro aunithagia mai akauroria na kuria ekwenda koguo ngoro ya muthamaki ri ni mutaro wa Ngai koguo na maundu maria muthamaki areka ri no ameke kuringana na waganu uria wi thiini wa bururi tondu andu kiugo kia Ngai kiugaga bururi ungiagira ri Ngai aheanaga muthamaki mwega no bururi andu mangiagana muno ri Ngai aheanaga muthamaki wa kumahinyiriria koguo haha ni Ngai araiga atiriri niwe umiroragia na kuria ekwenda na gutire mundu ungimuria kiuria na nikio muthamaki ndanyitagwo ni watho wa Kenya nona ni augaga uria wothe ekwenda ona no uge rũĩ rũthamio na rũthamio na biũ na rũĩ rũtithamagio no rũthame tondu ena hinya na ena maguta ma kuma kuri Ngai na we wa one time ndukaige ni ndiratetera muthamaki tondu ona ithu turari uthamaki-ini kabira ingi ni guka uthamaki-ini ithuĩ ni tugucoka uthamaki-ini na angĩ ni meguka uthamaki-ini koguo ri uria utangienda muthamaki uria ugathura eko ri ona aria meho tiga kumeka maundu mariku tia kumeka maundu macio tondu hindi iria watuma muthamaki agie na matukuya ni mbeu ukoragwo ukihanda na kiria giothe unyaraire ri ndungituika kio wi sawa kiria giothe unyaraire Ngai ndangigutua kio no kono ni ugatuika ta riu ri muthamaki uria twi nake ri riria ari deputy president ri ni endire gutuika president akiamba akinyararithia uthamaki uria wari kuo no watongoretie ona hau ni muya andu one term na andu 2 term ni muyi ona angi maraiga one term ri mari oho riu tucira wa muruta wa mwega na wa mwega ucira ta wa muru akinyararithia muthamaki uria wari kuo tondu ni arenda gutuika muthamaki tutiari na thina tondu ni meranite yako 10 na yangu 10 na githe toguo no ni atiriri kiria ahandire ri uthamaki-ini wa Uhuru ri nikio giki aragetha ni atie kuga ati andu a Kenya mena thina nake aca matie na thina ni kiria ahandire gutiri hindi unginyarara muciari na ni ugatuika muciari koguo nawe ri ciana ciaku ri ni gegekora kiundu-ini kiriku kia muciari uria wanyararire tondu nao ni makagia ihiko-ini niguo koguo ri ni wega tuyuria atiriri ta andu a bururi wa Kenya na riu hangwenda gukwariria utekurwa mwena wa one term kana wa 2 term nguria atiriri maundu maria ithuĩ tureka ri ni maiganite muthamaki eke kuringana na ithuĩ tungienda ni maiganite ni wega turore atiriri ni andu aigana marakwira thibitari ni andu aigana moragiirwo micii ni andu aigana mararuta mahu ni andu aigana umuthi uyu matunyanite biacara kwiragwo muthamaki ni oraganaga muthamaki ni aiyaga muthamaki ni ekaga niguo riu ria kuramomoragwo ri muthamaki arariho na ngara kunyitete guoko iyo ngiraigire ndukumomora wateithia Ngai nona tokinyo urute wira ucio tondu Ngai ni akui nona na ringi ni mundu wanengerwo mbia koguo kwi mbara ingi ciriukaga tondu we ni wiriro ni munene waku nona no ugi atiriri nie ndikuhoya mihianano nigetha ngoro thamaki-ini kiu nikio kina thina twi hamwe tondu kinya gavana ri gikomba ndingi mumuro atoi nona koguo ni araiganite arie na muthamaki auge gikomba ni renda kumumuro ariria andu acio matige gwika atia kwa ihinda riri ri na moritu maria mambe meke atia no riu ri hatiri na andu mena tha bururi ri na ngwiciria haha no hwa kurinu maronire mundu araumira na kiria gite atia kiria guoko nona gutiri mundu wa guthi kwira muthamaki na ngwiciria no andu aitu nao maronire atiri tondu andu makigirire muno ona ithuĩ reke twike atia na ithuĩ tukigire no ni kwenda kuga atiriri tutikae kwendia kiugo kia Ngai mbeca tutikae kwendia kiugo kia Ngai nigetha tutonge tondu ni kuri hindi ukerira iguru rigie utongo uriku tha ici kwina mundu mutongu muno no ndaumaga gitanda-ini aturaga nyuaga ndawa aumagio hau nja athiaga na wheelchair no ugaga atiriri nari korwo utongo uyu Ngai no ukinjeherere na uhe ugima wa mwiri kai gwi kindu gia bata thi no togima wa mwiri ucuke umbiririe wathi waruta mundu muoyo kai ngari ici muire ka accident ri ene ngari ri na aria matwarithagia ngari ri aingi ri akirio maratuma cio ni accident tondu ngari ino ri ndutwaraga service ngari ino ri ndiroragwo maguru ngari ino ri ona breki ndereba aiwe breki icio ti njega ri bata ni ambe arikie
ambe arikie Murang'a na acoke nona agicoka ri oi ni aguthie kurorera bureki ri agakora ithaa ni iheu akaiga tuguthio tugithaithaga icio bureki egweraga conductor unjira riu uyu ri uyu ndi ruto roragana akaiga nguthi ngithaithaga ici bureki tukinye tugikinya na tucoke kamwe ri no yuke ona no ithondeko rucio kiroko kiu ri akahurirwo thimu ni mundu wa itura ria kwao akero hena andu marathi uthoni parento handu hanai no umatware akaiga riu igithie parento bureki tigethirire biu ukaigua andu othe ni mathira nona ngari igeka accident niki ni tondu wa andu matari na tha bururi uyu witu hari ukinyite kando na muthamaki kando na Rigathi kando na Uhuru kando na mundu gwitwo Kalonzo bururi uyu ni ukoretwo na andu matari na tha mundu yani nduri na tha no ciongi ati thuku icio na mundu ona angikwira haria tene turugaga mundu ati ni mundu ukwireirie haria ndungiakuhiriirie waroraga u kana ukagirorwo ku ugathiururuka tondu urenda gukuhiriria ni gwitigira umuthi uyu ona mundu arakiuragirwo hau ukire itumbi ria mutherukio wiroreire no gekira kachumbari na ndirona ni gukua rakwa na ginya ange makamubora ari ho muku ona tiga ni wa maramuraga hetukiri ona ikora mundu akuite hau na ndurarora wakinya mucio ugacoka ukona news-ini ukaigwa ni cousin yaku kanja kwiyugithia mbu tondu nduri tha na mioyo ya andu aria angi no amurwa nyukwa ri no ugietha naguo nona bururi hau no ukinyite ona tongori itu mangigie na tha wa Kenya magie na tha Ngai no hote kugarura ngoro ya muthama tondu ithuĩ tutirabatara kumuruma ithuĩ tutirabatara kumuhura ithuĩ turabatara tuhoe Ngai agarure ngoro ya muthamaki riu ukorwo we ndurenda uguo ri na hane njo ni ngukiriro muno ri unjire atiriri no rehe githimi no tuonie githimi kirio thimite uri uroka mawega maria geka na uria gakorwo ahana na gutigakuango thibitari tikaga ndawa barabara ni rehe githimi kiu no tondu nduri nakio na nduiri undu uria mwega no undu uria wa batari no gwitikira kuiguanira tha no bata gwitikira guthaitha Ngai tukaire Ngai agarure ngoro ya muthamaki no ti mahoya maya makamagira ti mahoya makamagira ati waikarakara gakundi kena hau gagathie kamagira kama apana iyo tuachane naye hau ti kundu turathi ngoro ya muthamaki ona uri uguka tuike muthamaki ona uri arenda gutuika muthamaki ona muthamaki uri ugoka wa mugwanja tungikagana Ngai araiga muthamaki aiga muthamaki ucio ni ugakorwo wi mwega muno no ni atiriri muthamaki wa mugwanja ri angigatuika ni muiti thakame ri atuike ni muhinyiriria wa andu ri no agokiriro ni andu a bururi thoma raini iyo ingi urikie nigetha tuthi buku ringi haya we wera ndigo ciria turi o sawa no horo mutwanane naguo biu tutira utigithiria mithiire ya mundu yothe no mirekeru we akiyonera no Jehova ni athimaga ngoro okay mithiire ya mundu ni mirekeru we ukiyona no Jehova ni uthimaga koguo githimiri kina Jehova andu aria maraiga one time ri na andu aria maraiga two time ri githimiri kina Jehova Ngai niwe oi one time yo ya thirikari ri Ngai ena githimi kana ni andu marahenia gwakinya haria magekoria mekwenda Ngai nioi ona maingira thirikari ni kana mageka wega Ngai nioi atiriri thaicio no toko maundu maria turarumania Ruto namo Kasongo na maundu mau mangi no gukorwo hatiri no githimi kiria riu Ngai arona enakio ona ni kirito gukira giki tureka atia giki tureciria tukuru kwina maundu mangi araroithio ni Ngai maritu muno nona koguo ri angikorwo githimi gikiri na Ngai ri twarumana niki no akwira ati ndungituika mutongoria utarumanite no akwira ndungituika mutongoria utatwarite gums atikinya Rigathi riu ni arero ndagathie Gikuyu na Kenya na Kiambu haha cia ugiuga andu maikarage kwao nginya ndungigicera kana wige biacara Gikuyu kana kuria kungi no ni atiriri riu ri magerirwo marekeke mucemanio acoke ainuke nake gugikua andu Agikuyu nake gukua nduka enda gucitiga oro kuu macoke mathina mbere na maira mao nake muthamaki athi orotaguo Kalonzo athi otaguo nona tondu kura itiethagwo ni mundu we nyumba nona
ndũngĩetha wĩ nyũmba no kinya ũthiĩ ũkarĩria andũ no kĩrĩa kĩa bata rĩ nĩ andũ arĩa magakorwo na rĩgathĩ rĩ na andũ arĩa magakorwo me mwena wa two rĩ wa two term rĩ makorwo na ngoro ya ũmũndũ na tha cia Ngai atĩ ndaringa mũndũ ũrĩa ma nĩ Ngai ndanyitĩra ndateithĩrĩria kũragana na maandĩko maraiga ndũkanora nake mũiti wa thakame onake nĩageka atĩa nĩagaitwo thakame kiu nokĩo tũregaga kiu nokĩo tũregaga ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ũthamaki ũrĩkũ wanakorwo kuo gũkagũitĩka thakame nĩ aigana marutire igongona tondũ ũthamaki-inĩ wa Kenyatta rĩ ndarĩ mũnini hĩndĩ ĩyo ũthamaki-inĩ wa Kenyatta rĩ nĩ gwakuire andũ aingĩ mũno nĩgetha one ũthamaki nĩguo teng'e pio haya nĩ gwakuire andũ aingĩ mũno aya twĩtaga maithe maitũ mau koguo ũthamaki ũyũ witũ rĩ wanjirie na thakame nĩ kũrĩ kwagĩa na igongona rĩa kũrenga kĩgongona gĩkĩ atĩ mũndũ agĩthurwo no kinya kũgĩa ũitĩki wa thakame gũtirĩ kwagĩa nĩkĩ tondũ bũrũri wa Kenya ndũrĩ wagĩa na kĩgongona kĩa bũrũri wa Kenya kĩrĩa gĩkuaga andũ othe kĩrĩa gĩgĩkua one term gĩkue two term gĩkue Wiper othe mũtiraiguana kwĩna mbara kwĩna ng'aragu kwĩna mũiyũro wa maaĩ ithuothe kĩgongona-inĩ kĩu tũgathi tũgakaĩra Ngai nake Ngai akaigua koguo rĩ nĩkĩ gĩtũma mũndũ athiĩ akarutĩrwo igongona tondũ nĩ ndĩrenda gũtigithũkanio na roho wa gwitũ no korwo baba arĩ mũrogi no korwo baba arĩ mũganga no korwo aguka arĩ kĩna nĩguo ta rĩu rĩ ta rĩu gwitũ rĩ kwa mami rĩ tondũ niĩ wa kũhiko na niĩ rĩ wĩ wa gũkwo nawe niĩ twahikire hamwe awahikirie andũ erĩ rĩu rĩ kwa mami rĩ andũ arĩa othe metagwo Maina rĩ gũtirĩ Maina ona ĩmwe ikaraga wega nĩ njohi mationaga wĩra nĩ akũhikania magĩteanaga na ona ũngĩmuona thaa ici amwe ndũngĩ ona no ũrigwo nĩkĩ nona rĩu niĩ ngĩona gũkũ no kinya gũkorwo gwĩ kĩgongona niĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩyamũrithania na kĩgongona kĩu ngĩthiĩ ngĩrutĩrwo igongona nĩ mũthĩnjĩri Ngai wakwa nona koguo niĩ rĩ kĩgongona kĩrĩa kĩranyarira Maina ciakwa mami rĩ niĩ gĩtingĩnyarira tondũ niĩ nĩ ndetigithũkania kĩgongona kĩrĩkũ kĩrĩa kĩgongona gũtirĩ Maina nyitaga 5,000 kwanja no thiaga nginya gĩcagi ũkaigua mũndũ ũrakũhoya kĩbaũ nĩ kwĩrigwo Maina nĩkĩ na nĩho njĩraga andũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata kana onokorwo kwanyu gũtirĩ thĩna kana rĩtwa rĩaku andũ mationaga mathĩna thiĩ wambe wĩtigithũkanie na kĩgongona gĩa kwanyu tondũ no ũkorwo gĩtirĩ kĩrakũrĩrĩra wega kĩanjie gũkũnyarira na gĩa kũnyarira kĩnyariraga kinya aciari nona nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndeyamũrania na kĩgongona kĩu rĩ na ndageragĩra maũndũ maritũ noguo njata yakwa yanjirie gũcaina nona rĩu na marigagwo Maina ũyũ rĩ na kinya twĩ mũthomu kũmũkĩra rĩ nĩkĩ we akoragwo onete ũtheri ũguo ithuĩ tũtionaga nĩ tondũ matiremenya tondũ kĩgongona kĩa bamĩrĩ nĩ kuoha kĩohaga ti kuuga atĩ kwanyu nĩ mũikarĩte wega mũno nĩ mwendanĩte na guka na cũcũ na mami na tata na gwitũ nĩ tũhikaga anga kwanyu mũikaraga wega na mũrĩ athaka ũthaka ũcio amba ũrutĩre kĩgongona tondũ kwĩ handũ ũkinyaga gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kĩgongona kĩaguo mũciĩ gwĩ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia no ngĩa gwĩtigithũkania na kĩgongona kĩu kĩnyariraga kinya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana no igua rĩu nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ tũcoke thutha hanini kĩgongona kĩa bũrũri rĩ wa Kenya rĩ kĩanjirie na thakame mababa maitũ mau na mũthũngũ koguo nĩ gwakuire andũ aingĩ mũno koguo ũthamaki wothe tũkĩoya rĩ wa Kenyatta warĩ wa ũitĩki wa thakame ũthamaki wa Moi wa ũitĩki wa thakame akĩehera ũitĩki wa thakame nĩguo kinya kĩera ithiĩ ũitĩki wa thakame haya wa Kibaki taguo kwanya Kibaki nona kinya atongoririe ena thĩna wa mwĩrĩ akĩoya ũthamaki haya ũthamaki wa Uhuru nĩguo ũyũ aingatwo na mbara nene mũno tondũ ũthamaki warĩ wa mbara rĩu naguo ũyũ rĩ ũitĩte andũ aigana thakame ũthamaki ũrĩa wĩkuo tondũ nĩ kũrĩ roho waragia
guku mariera-inĩ kwĩ maroho maragia, kwĩ maroho maragia kũraga, kwĩ maroho maragia kũhuna, kwĩ maroho maragia mũtigatherema, kwĩ maroho maragĩria andũ, ũkaigua nĩ kwagĩa, ũkaigua Kĩrĩnyaga nĩ kwagĩa na ikuũ nyingĩ, andũ kũragana, wacoka ũkaigua nakuo Mĩrũ, ng'ombe ũrecirwo no ici, wathiĩ nakuo na Kĩambu ũkaigua andũ maroragwo makarengwo mũtwe, tondũ maroho mau he handũ makinyaga makaria kwarĩria bũrũri, na maroho ma bũrũri-rĩ timo maroho ma mũciĩ. Twĩ hamwe? Na nĩkĩo mũndũ omagĩrĩria akanengerwo ngiri ĩmwe akahota gũkũraga, tondũ roho ũrĩa nĩ ũramwathĩrĩria, watonya thĩinĩ wake ũgũkuonia ũguo nĩguo kwagĩrĩire, mũrage ndũkamenyekana. Twĩ thĩinĩ wa thirikari twĩ na hinya nĩ tũgakũruta, ũkoraga mũndũ ũgacoka ũgathiĩ njera wĩ tondũ kĩroho kĩrĩa rĩrĩa gĩkehera-rĩ ũtigagwo wĩ wika na ũkemenya, ũkaiga Ngai nĩndahĩtire kũraga mũndũ ũcio. Na andũ arĩa mandũmire nĩndekire aya metagwo goons aya matũmagwo-rĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩhũra andũ. Wĩyoya mbia no ũrĩe, thiĩ ũthikĩrĩrie mũcamanio ũcoke ũinũke. Ndiũĩ kana nĩtũrauga wega. Koguo-rĩ hau nĩtwagĩrĩirwo kũrora mũno, tũgĩe na tha cia Ngai, ũkamenya mũndũ ũyũ ti niĩ mwene muoyo wa mwana ũyũ nĩ wa Ngai. Angĩkorwo kinya mũndũ nĩarakĩrĩpu mwana-rĩ na akoraga-rĩ, Ngai ekwaga kũritũhia bũrũri nĩkĩ? Angĩkorwo kinya rĩu okorwo nĩ ta kanitha-rĩ, kanitha nacio nĩitũmaga bũrũri ũthũke mũno. Ta rĩu nĩwona kanitha ciothe ingĩnyitana tũgĩe na mũrũgamo ũmwe, tondũ ũmenye ciaca nyingĩ ciĩtĩkagĩrwo kanitha-inĩ. Tũngĩgiria ciaca kanitha-inĩ, coke tũnyitane tuge atĩrĩrĩ, kuma 2027 gũtirĩ mũteti tũgwĩtĩkĩria kanitha-inĩ, nũkorwo nĩmegũka magoka marĩ othe hamwe, nĩwona tondũ me hamwe-rĩ nanga mekũrumana. Rĩu-rĩ maugaga kanitha matingĩũka hamwe, no kwagĩa gĩkuũ kĩa mũrata wao-rĩ mathiaga hamwe, nĩwona. Rĩu gĩkuũ-inĩ-rĩ maũndũ-inĩ marĩa matangĩmateithia-rĩ mau me hamwe, no gwatuĩka nĩ mwena ũyũ ũngĩ-rĩ tũtingĩikarania nacio. Nĩkĩ? Nĩ kwaga wendo. Ngai witũ aragia igũrũ rĩgiĩ wendo. Rĩu humbũre thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 13 ũigue nayo ũrĩa ũrauga, tondũ rĩu kwaga gwathĩka mũthamaki reke ndĩmwĩre mũndũ wĩ hinya mũno, mũthamaki nĩ mũndũ wĩ hinya. Aroma 13 meha Aroma acio nĩ ndamona 13 13 cigana hau ĩmwe ĩkauga atĩrĩrĩ, o mũndũ o wothe nĩaiguage arĩa matuĩtwo athani. O mũndũ o wothe nĩaiguage arĩa matuĩtwo athani. Hau nĩ hacagũrwo nĩ Mũgĩkũyũ kana Mũkabira. Tũrerwo mũndũ wothe ũmũthĩ ũtathiĩ ũhunjĩrie andũ na haha kĩbĩra kana haha keno, woneka andũ gũcoka wĩ mũkuũ na wĩ mũcine. Ũrerwo ũiguage andũ arĩa matuĩtwo athania. Nĩwona athani nĩa? Athani nĩa? Nĩ athamaki, magavana, MP. Koguo bũrũri ndũngĩaga kũritũha tondũ nĩtwaregire kũmaigua. Twagire kũigua Uhuru, tũkĩaga kũigua Kibaki akiuma gĩtagwo kĩmũndũ, ngandecire ũmũthĩ tugaga kaba Kibaki. Haya, hĩndĩ ya Moi-rĩ niĩ nĩngũririkana wega hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mbia mũno. Ithuĩ no tũrakĩmenyirie ũhoro wa bara ihinda rĩrĩ rĩa Kibaki wega. Ithuĩ bara tuonaga cirio njega, no marima marĩa marĩ kuo tondũ no twamenyerete. Rĩu-rĩ hĩndĩ ya Moi-rĩ Wakenya marĩ na mbia mũno, no nayo thirikari ndĩarĩ mbia. Rĩu nake Kibaki oka-rĩ agĩtũtunya mbia, thirikari ĩkĩingĩhia mbia na ithuĩ tũgĩthĩnĩra hau, naguo bũrũri ũkĩgĩa na maendeleo. Koguo-rĩ kĩrĩa gĩa bata-rĩ, ta rĩu thaa ici ithuĩ tũtirenda gũthura andũ angĩ, na arĩa me mwena ithuĩ matirenda gũcoka. Angĩkorwo kinya mũndũ ũcio ũrenda gũgathura ndũkamũhe gĩtĩo-rĩ, no agakũhinyĩrĩria, tondũ warĩkia gũikarĩra gĩtĩ nĩ kũrĩ roho ũmũgarũraga na agakuonia rĩu arĩa ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria nao tondũ nĩmagakũhĩtithia. Nĩwona twĩna Gen Z ũmũthĩ ũyũ nĩmathurane maingĩrie mũndũ wao kana maingĩrie mũndũ ũrĩa mekwenda, nĩguo aingĩra-rĩ nĩmegweterera mũndũ ũcio atongorio nĩ Ngai, kana nĩo marĩmwĩraga nĩtwagũthurire ĩka, nĩtwagũthurire reke twake nyũmba bara igũrũ. Warega-rĩ tũgakĩkwĩra one time. Nĩwona no kinya ũigue mwathi waku. No rĩu haha tũtiendaga, haha twendaga gwĩka ũrĩa mũndũ atĩ wagirio gwaka nyũmba bara ũkauga one time. Kũrĩa mangiuga makĩrwo cioro cia gũkomborithia bara igũrũ, ngari igerage rungu.
warega makaiga one term riu njira no goka thane na thikiririo ni andu a bururi wa Kenya no me bururi wa Kenya ni muritu kumira goka undu kamwe kahana ka mutuce andu makoya undu ucio makautua personal. Haya ni undu hinya wa gwathana gutire tiga uria uheanitwo ni Ngai. Nao athanaga na hinya wa Ngai. Nao athani aria meho ni Ngai umatuite a gwathana. Aria me mwena opposition na aria me mwena thirikari ni Ngai umatuite. Ona Raila ataraingira thirikari-ini atari atuika president aturite thirikari-ini koguo ni mwathani tondu kwina andu arathaga thiini wa ODM na makaigua Rigathi kuri andu athaga na makaigua Ruto kuri andu athaga na makaigua koguo rira Rigathi areka mucemanio ri Ruto agirirwo athe andu ake matigathi guthukia mucemanio nake Ruto rire gwika mucemanio Rigathi athe andu ake mutikaugiriria andu acio reke marikie na meke atia tondu andu aya ri ni Ngai umatuite na kama hinya ucio wa gwika atia wa gwathana tondu mandiko maraiga hinya ucio gutire mundu ungi umahete ni Ngai riu turenda gutunyana hinya wa Ngai tutue ni ithu twagwikariria giti ni ithu twagwikaririe koguo no kinya wike uria turenda ni Ngai uikaranagiria giti ona ukore uria murenda mukore Ngai ekuraihu muno nake tondu riu turabatara tuiguithanie na mundu uria uheanaga andu aria mathanaga ona muthigari ni mundu wathanaga agirwa heo gitio giake sawa na nie ndirakiuga atiri ona umuthi tutire one term kana two term ona tutire twakoro ku ithui riu turenda kwaria uma uria twagirwo kurumirira ta bururi na gutia Ngai nona riu ko mundu iguaga we agweto kaigua ni kaigua ngani ndiraira ngoro angani ngutahika tugitahike Nugitahike nginya miria-ini ni tuiraga ngoro bai ni gutahika nugitahike hongigitahika mwaka nona koguo ri ni wega turorege maundu uria mahana na Ngai witu ni egutuiguira tha mutungatiri ndorona ta atongoria leo baratucakiria tondu riu mandiko maya twathoma ri ngwicire ndorire president akirifa mandiko ta maya arafu nake Gachagua akimucokeria Gachagua ndagaga agithoma haria Samueli uria ciana cia Isiraeli cia mwirire uria ithuĩ turenda tukorwo twina muthamaki ta ndũrĩrĩ ici ingĩ Ngai akĩmera atĩrĩ na muthamaki ũcio nĩ arĩ mũhinyagĩrĩria nĩ arĩ oyaga mahiũ manyu nĩ arĩ oyaga indo cianyu rĩu rĩ Gachagua akiuga atĩrĩrĩ Uhuru nĩ atũkanĩtie nĩwe Samueli agĩtwĩra ũyũ nĩ akũmũraga ũyũ nĩ agwĩka atĩa rĩu ndĩrona maracokanirie na mandĩko ndĩrona nĩo maratũcakiria niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ andũ maiguaga ngĩaria haha makona tha itaramenya ndĩrauga Rigathi nĩ arĩ bĩba ya Ngai mbona thirikari-inĩ ndaragia ũguo mbona MP ndaragia ũguo nĩ kĩũndũ Ngai arehete agagĩkĩra thĩinĩ wake noguo ũiguaga Rigathi auga nĩ ekũmũruta nguo no arute muthamaki nguo nona aige kũmũtengeria ta baithikiri ya kũiya nĩ egũgũtengeria na ndũkanathake na mũndũ wĩna bĩba na niĩ kĩrĩa kĩratũma niĩ ngene nĩ atĩ bĩba ĩno rĩ to ya Mount Kenya ika nĩ gũtetera kinya mũndũ ũngĩ ũhinyĩrĩirio ũrĩa magwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kwaria na nĩkĩo Rigathi rĩ ona ũngĩmwĩra atĩa ndagaga kiugo gĩa gũcokia no ngimuria ndagike weyo ndonaga agiko interview eka interview kinya marigicĩirie hau makanjia guthithina mundu arigo gucokerio atia kiu ndoria macoka ginya ciuria ingi matorĩtie na ndukanathake na mundu wina bĩba mundu wina bĩba kinya akiaria ũru aigue kana akiuga wega ndukanathake na mundu ucio koguo ri nie kuga Rigathi nĩ wa Ngai muthamaki nĩ wa Ngai wa Kenya nĩ ya Ngai kĩrĩa tũrabatara gũbuata rĩ nĩ ũhoro wa ma nĩ tũtĩe na Rigathi nĩ arekire wega tondu aramucokeirie na mandi ndana muruma no horo cio no wama andu acio Uhuru ri ni akanetie andu nake Samueli ri edikwira Uhuru ni munabii Uhuru ni munabii riu ri akira andu uyu tiwe na ni munabii wa Ngai Reverend Maina ri nie ndiakianjitie kwaria mbere ya Uhuru ataritie nie ngirumoi nake Uhuru arenjeririe kwaria nake arumoi riu ri andu makiuga uyu niwe tore koguo tureko to uguo Rigathi aracokirie ndana mucokeria una ndana muruma na ni uhoro wa ma ona riu twarega kuigua ri ona riu twege gubuata raini ire yo ri tareke kwira na ni ndithoire muthamaki no ni ati angicoka 2027 turathi thina wa miaka 10 na ni muritu muno thina wa miaka 10 twitikire ati ni turatungana naguo muritu muno
angicoka na nie ndimuthuire na ndiendamuruma na ndimũhoyagira no nĩ atĩ angicoka nĩ tũkũrĩa thĩna mũnene mũno na kũngĩaga andũ ta Petro mahana Rigathi mekuhota kwaria mena hinya ndakwĩra kwanja Mount Kenya twĩkona thĩna mũnene mũno koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũtĩa andũ acio nao matirĩ ho nĩgetha matũhinyĩrĩrie nona koguo nĩ wega tũmenyerere na niĩ ndiraga atĩ one term kana two term no maũndũ marĩa Rigathi aragia niĩ nĩ ngwĩra andũ rĩngĩ na rĩngĩ mũthikĩrĩriei tondũ kwĩna ũndũ arauga tũtikanaige Ngai na arĩ korwo nĩ twathikĩrĩria mũthuri ũyũ Maina Otis atũraga ugaga oi mũtitie gũthura mũndũ mũkaga kũigua Uhuru agĩũka kĩanjia kuga oi nĩ mũkandirikana rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩguo tũreka nĩkĩ kaĩ kwĩ mũndũ ũngĩthũra mũndũ mwega onake nĩ ũria atĩrĩ ndĩrameno nĩkĩ nĩ mathurĩtwo nĩ Ngai ngaheo thamaki nĩ Ngai mbia ciothe iragĩra gwakwa nĩ niĩ menyaga maũndũ mothe nĩ menyaga thirikari na nĩguo numiro niĩ ngigua gũtoka numaga ũguo kaba mbia cikare ma Ngai ndĩtũrĩre na andũ tondũ ndũngĩhota gũikara wĩika ta nyamũ no Ngai witũ rĩ nĩamũiguĩre tha mbara yaku mũthamaki nĩ Ngai ũkũigĩte hau na ũndũ wa gĩtũmi gĩake no nĩ ũndũ ũrĩa ngũkwĩra maũndũ marĩa ũreka no mo maratũma wa Kenya marakare koguo mbara ingĩ we nĩwe ũrehũrithia haya rĩu kamũhari gake gakauga atĩrĩrĩ na ithaa rĩaku gũthira tondũ ũcio rĩ mũndũ ũkũrega kũigua wathani ũcio nĩ kũrega ararega ũndũ ũrĩa mũtue nĩ Ngai nao acio maregaga gwathĩka nĩ marĩgwataga haro nĩ ahũre biũ angĩ menjera angĩ nĩ orage magĩikio kware angĩ nĩ moragĩtwo magateo kũndũ gũtiganĩte nĩkĩ tondũ hĩndĩ ciothe maandĩko maugaga wĩ gũkararia mũthamaki menya nĩ gĩkuũ gĩa kwerekera hau tũthikĩrĩrie hau rero nĩ marĩgwataga haro Mount Kenya rĩ na kũrĩa kũngĩ ikamba-inĩ na Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ rĩ andũ nĩ marateta nĩ thĩna matirarĩra thĩna haya thibitarĩ ciothe nĩ irarĩra SHA nĩkĩ tondũ mũthamaki nĩ arona andũ nĩ magĩte kũmũtĩa rĩu akona rĩu na niĩ ngũmũhinyĩrĩria na njĩra ciothe nĩwona tũrĩo nĩ twĩgwataga haro ĩkuma kũna ti Ngai ũkũrehe Ngai egũtonya thĩinĩ wa mũthamaki atonya thĩinĩ wake agarũranie maũndũ macio koguo nĩ wega twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ twĩrwo nĩ tũrĩgwataga haro tũtiũĩ kana nĩkĩo tũramomorerwo nĩ twarumire mũthamaki Uhuru nĩ twaruma ũyũ wĩkuo nĩ tũraruma ona kũrĩ angĩ mararuma Rigathi no Rigathi nĩ mũthamaki tondũ akĩrĩ deputy president mũndũ wanakinya hau nĩ mũthamaki rĩu nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ tũkorwo ũru wothe wĩna mũtongoria witũ nĩ maũndũ marĩa tũreka na gũkũ na haro ĩno ĩratũkora hĩndĩ ciothe rĩ yumĩte kũ nĩwona rĩu tũngĩaga kwĩyũria ũguo rĩ na tuone na mũndũ athaithe Ngai rĩ tũgũtũra ũguo na kinya kũgĩa kĩgongona gĩa kũrenga ũthamaki wa mbere ũrĩa warũĩirwo tondũ no tũrĩgwataga tondũ ũthamaki twawĩtirie na haro na rĩu tũrenda twĩkĩrwo maũndũ na haro waga gwĩka ũndũ ũrĩa tũrenda tũgagwĩta Songo waga gwĩka ũrĩa tũrakwĩra tũgagwĩta Gĩthĩnji waga gwĩka ũrĩa tũrakwĩra tũgagwĩta marĩtwa mothe nĩguo na ithuĩ tũgakĩrwo atĩ nĩ maandĩko nĩ tũrĩgwataga haro tũgwĩka atĩa nĩgetha mbara yehere kwĩ wa Kenya rĩ na yehere kwĩ mũthamaki wao rĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩ na watungatĩri tuge atĩrĩrĩ ciaigana nĩ ciaigana rekei tũrũgame ithenya rĩa bũrũri tũthaithanĩre bũrũri tondũ rĩu tũngĩrĩgia mũthamaki ũngĩ kũhana ũũ rĩ tũtingĩgĩa thayũ thoma hau hangĩ tũrĩkie no njĩra ĩraini ya King twĩ ya gatatũ rĩu nĩ gũkorwo anene ti a kũmakagia arĩa mekĩte wega tiga arĩa mekĩte ũru koguo weka ũru no ũrĩmakio KRA no ĩrĩtũmwo igwe nginya nĩ tũrorio kĩũria haha atĩ we rĩ nĩ ũkwenda gũtũra ũtetigagĩra wathani ũcio nĩ ũkwenda gũtũra ũtetigagĩra wathani ũcio wagĩrĩirwo gwĩka atĩa no gĩke atĩrĩrĩ wĩkage o maũndũ marĩa mega wĩkage maũndũ marĩa mega tiga gwĩtanaga Sonko na nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo nĩ ũrĩa wĩnaguo nĩ kũgathwo ũrĩgathagwo nĩ ũndũ ũrĩa wĩnaguo ũndũ ũcio wĩnaguo nĩ ũrĩgathagwo kinya nĩ Ngai tondũ warumana rĩ handũ ha woe kura rĩ nĩ kũrumana
nona haya na nduri na kura koguo eri ni guthukio rathukia bururi ni guthukio rathukia bururi we ni ukwenda uru ndugagukore no kinya umatiage na wiguage twirika guthoma mandiko makaiga atiriri ati andu a bururi ri magikenia muthamaki ri nake amekagira maundu mega bururi wao haya nake muthamaki ri angiagukenia andu ri ni gukiriro okagire uguo nae wi uri urokiriro niki thirainie wengi haya amu ucio ni ndungata ya Ngai ya gutuma wonage maundu mega muthamaki aretwo ndungata ya Ngai na ndio tumaga tuone maundu ki mega saa gukagia na mbia biacara ikagira igoti rikanyiha maguta makaga kuongererwo taru no megukiongererwo na maundu marituhe muno tondu Ngai regire ni gukorwo na thina muno kai Ngai econoraga na gire ti mathina maraharirio na uraiga mekureho nu mundu uyu wa gutuma tuonage wega ri no we riu gutuma tuone tondu Ngai angienda kunyarira bururi ndahuthagira saitani ahuthagira muthamaki uria wigitiini eni aya we ukwenda gwikaga wega aria matendete kiugo ta giki metoro thina mbere ngwiciria kici ni camera 1 ni ireka ate wega nigetha ugakioya mutungatiri wega ni undu wa kiria camera 1 no riri ungika uru no witigire ngika uru no witigire ukiagirwo gwitigira ni undu ruhio ruu ukuaga ndarukuagira tuhu ni undu ruhio ruu akuaga riu ni mwathani ara ni amu ruhio ruu akuaga ndarukuaga tuhu muthamaki ruhio ruu akuaga ndakuaga nake Uhuru akiuga atia ruhio rwa gwathana riguo koine kwa mundu muru no ekenaruo uria wothe ekwenda no ri guoko-ini kwa mundu mwega no ruthamake na njira iria yagiri riu to Uhuru ndahunjitie pio ndarukuaga tuhu no ruri guceha na warega kumuigua no ruri guceha we ni ndungata ya Ngai na murihania wake wa gukinyagiria andu aria mekaga uru marakara koguo we akinyagiria Ngai aria mekaga uru ri akamuhuthira marakara ma Ngai ri amageragia kwi muthamaki nigetha muthamaki ri nake ona maundu maria mureka ri akarihiria Ngai koguo muthamaki arihagiria Ngai wanyita riu mutarenda agekana marakara mugaturo fiu mukoria mundu ndegutunina mundu uyu angahana mundu uyu angaikarite nuona nithondeke ndikare mbica cia riri tona andu manja kunyita no atuya no batingietikira ni advertisement soka geka rugote kumenya riu ri niki gitumite bururi urituhe no kinya gukorwo kwina tumwaga ni twikite tugatuma Ngai arakare akahuthira muthamaki na thigari ikahuthika taru ni ndiuma thiini ndiuma kuria kiria gwitagwo atia kuria Rwai police station akari karia thia ndumiriri nako kanyititwo na kaimona ihetia riu ri muthamaki thito nginya gikinyire andu ake magikinyire maundu macio tondu muthigari hau nigetha arore mahitia no riu ri kimwana kiria nako gitugwaria turatwara ndumiriri ri nakio gitirarorete kinya kiria kuguru no ti gukuru muno muthigari ucio nake otigero ni gukuru na ni andumiriri ndigithiaga muno no ni ndakena muno na thigari cia Rwai traffic ndakinya kuu reke ngwire ritwa ni ria bata ndakinya kuu ndakora andu a bata muno na mangeithia na majira prophet wetu tunakupenda unatuombeanga na mathigari cigua kinya tukihoera na makena muno magithie twajira tuthi hara majuria nikenda mwana ni ngari nyitiro iyo ajira yo na ndwagirwo gukorwo igukwe mundu munene muno twathi ngari ni mathimona akijira guku tigothiru muno tindeka ona mweri no yungiri no tindeke no savida heo ni matina ndio naki no ni kuri thigari ithukagiria iria ingi no to nie ni njuga ni kuri thigari njega ona ni kuri ihitio muthigari agikuona nario one ri ni gukurekera no mahitia ni gucoke riu mundu ucio ndatuma nyende thigari muno ndimuhoyagire na turikie haya zimu wali wa gatano riu tondu ucio ri
no kinya mwathikage na tondu na to undu wa gwitigira marakara macio andu a one term na two term ri no kinya mwathikage ni undu wa gwitigira marakara macio makinya muthamaki uria agoka tondu wakimwira one term akurekere agiro hari uri no ningi ri ni undu wa uria mwemenyeire na thamiri ati uguo niguo wega gwathika ni wega onaguo undu ucio niguo utumaga murute igoti nigukorwo acio ni atungati a Ngai akurutaga wira wake na wira ucio kiumbe niguo marumanagirira naguo na kio hingo ciothe orake akuruta igoti niki na meho nigetha gwetagio igoti hau nä å ragä batara gå tarä rio na tuongererwo ciringi å rä a tugaga mbugu nä njega mandä ko marakiuga bå rå ri waritå ho kongerera nä mwä tä kä rie tondå kinya å rä a å roka rä å rä a å goka rä gå tirä ndä agatwenderia tå kendagä rio indo å rä a tå renda tondå nä må thamaki aca bå rå ri ndå ngä kä hara atä tondå nä å racaä rwo we ng'ang'ana jitume kamba ka må ico ya må gwanja nä rakenia atä rä rä rutagirai andu othe o kiria magirirwo ni kurutirwo ona ni ndikirutirwo kiria njagirwo kurutirwo aria akurutirwo igoti marutagerei thirikari ni heagwo igoti aria akuhotherwo mahothe ni mahothe namba ya screen-ini ona ndienda unjia uhoro wa mwobi ni ndiendaga andu aya mone riri ni ti ati ni mandiko itoĩ kinya mamaruta na ndiuka turumanĩrĩrie atumenye bata wa maruta aria akũrutirwo mũhothi meke atia no ũrathana nĩ Ngai rĩu nĩ eheria mũthamaki koguo kinya rĩrĩa ũrakĩaga kũruta rĩ no kwĩhia ũrehia na Ngai nĩ akũrakara Ngai nĩ akũrakara no ũndũ ũcio ũkũritũhĩre mũno rĩu rĩ andũ a Ngai Rekei ngekĩra gathuti tondũ ingĩmũhunjĩria ndĩ na gathuti gatarĩ kega rĩ mũtingĩgĩkena nĩ mũĩ kinya rĩrĩa tũmwetereire kũrĩa Wednesday na Friday na rĩrĩa twamũhoera na thimũ ũteaga maũndũ maingĩ mũno no nĩ wĩtĩkĩrĩte kwĩhotha nĩgetha ũthikĩrĩrie ndungata cia Ngai ũrĩa irenda kuga mathĩna marĩa menamo ũtekũraga mũndũ ngoro niĩ ndikũmaga mũndũ ũguo thikagĩrĩria mũndũ wothe onawe rĩ ũgĩũka obici gwakwa rĩ ndũrona kwĩna thitima ndũrona kwĩna maĩ ndũrona nĩ gũthambagio ndũrona nĩ ngwetereire na tondũ ndikĩrĩhagia rĩ we ndũgĩkuage kĩndũ tondũ mandĩko nĩ makiuga onawe ũhoyagĩra wĩ kũnene rĩ urakirwo aria magĩrĩirwo nĩ kũhotherwo meke atia tondũ ona wathiĩ thibitarĩ ndũthondekagwo ũtambĩte kwandĩkĩrwo kandi rĩu kwa mwathani no kuo tũhũ maũndũ mothe rĩu ũgakora rĩu mwakĩaga kũruta rĩ igoti rĩkongererwo thirikari ĩgakĩoya na mwena ũngĩ yacera kanitha-inĩ ĩkaruta cie mirioni 3 cikarutĩrwo mwena ũngĩ magacioya cie nyingĩ cikarogotwo nyingĩ na ikĩro na andũ makaiga ici nĩ iria ciĩtwo andũ nĩcio iratwarwo nĩ andũ arĩa matarutaga mũhothi na icunjĩ cia 10 na angĩ kinya rutagira magongona no marero mekage atia mahothage aria agwitigirwo metigagirei nao aria agwikirirwo ri mekagirerei mutungatiri ni wa gwikirirwo muthamaki ni wa gwikirirwo mundu wothe wiritwa ni wa gwikirirwo thie thiini wa Timotheo wa mbere haya tuthi ihenya ithani ria thuka first Timotheo wa mbere cigana 2 Timotheo wa mbere 2 kuruti 1 ni undu wa uguo ri uria ngwamba gutarana ni atiri ati kuhoyagwo mahoya ma guthaithanirira na makuhoyanira na magucokeria Ngai ngatho ni undu wa andu othe riu mahoya maria me State House ri na maria mekagwo na guku ri ni ma andu othe ma State House mahoyagirwo muthamaki ndũngĩgweta Rigathĩ ma Rigathĩ ndũngĩgweta president ma Kalonzo ndũngĩgweta president nĩguo rĩu mahoya maya rĩ nĩmo magire bũrũri namo maga rĩ maga rĩ bũrũri ũkaritũha tondũ ithuĩ tũrerwo ũhoro wa kũhoera andũ ũtegũthutũkania na nĩkĩo niĩ ndaugire we ũrutaga na we ũhothaga na we ũtahothaga niĩ ndikaga kũruta wĩra ũrĩa Ngai ahete tondu kiugo giki hetwo o uguo tuhu ndie thogora ndathire aca no Ngai kunjitikiria na akiona ni mane ngateithagia andu ake na kumuomereria nona koguo ri no kinya maundu maya nigetha hote kumeka ri no kinya ukorwo mahoya-ini ta thoma o ringi manyite wega ni undu wa uguo ri
uria ngwamba gutarana ni atiri ati kuhoyago mahoya ma guthaithanirira na ma kuhoyanira na ma gucokeria Ngai ngatho ni undu wa andu othe. Mahoya ma ngatho ni gukoragwo aca no guteta no guteta atongoria mahituka ni mathia gucokia ngatho mambagia wira manjagia wira niguo we wahoerwo Ngai eka undu ri ni ukorwo no ndu cio gucokia ngatho aca tukoragwo twi busy na riu tondu ndungihota kwira mundu ri riu we wagiriirwo ri guthomega kamuhari kau thoma raini yake ri tume hau na makiria ati kuhoyagirwo athamaki na aria othe mathanaga nigetha tuture na uhoreri ona twikindĩire tugitiaga Ngai tutari na itheru. Okay, koguo muthamaki ni abatara guthaithanirwo. Koguo ndahoera muthamaki ukanjira ndi wa one time. Ndahoera muthamaki ukanjira ni ndagurirwo. Ukwendaga hoere we muikie kindu niguo kihoera mbogo cia githaka aca niguo kihoera miruthi na miruthi ya githaka no itagibataraga mahoya iciaragira githaka-ini thibitari ithiago githaka-ini maundu mothe ni githaka-ini riu unjire atiriri wa Kenya ni turanitwo na bururi ka tutiuranitwo piu umuthi uyu ri twero tuthaithanirire muthamaki na bururi na andu aria angi tumathaithanirire koguo andu one term na two term turabatara tumahoere nuona turabatara tumahoere riu kira kina thina ri ni tondu na ng'ania ri taru igoko na ri ndireka riu kinya no kinya uraikara ukihithaga ukarora thimu ni ya ukameyo tondu kuri mundu ugutegete nona ciongo arokinyanga ku kugituka ni ndagurirwo kugituka ni ndagurirwo nona kuguo ithuiri ni ithu turatuma bururi urituhe muno tondu kiria Ngai araiga twikage ri guthaithanirira bururi na thamaki mahoero ri ona rigathia thoero hau na Kalonzo na aria angi ri we uguo tiguo renda nona kuguo ndahoya uguo ri uriuga ndi mugure tugugika atia mundu wa Ngai tugwika atia no tugiikaririe uguo tumiririe mathina maria mari kuo na twambiririe guthii na mbere na kuhinyiririka ni tondu uguo noguo kwagiriire amen thome au hangi na riu no kinya njoe ona twi online oya haya amen hau hangi ni Isaia rero riu turathoma Isaia Isaia cigana Isaia okay na turasema ni thariu Isaia ithatu aya ukiuma unjire tondu studio kiria bypass aya tu Isaia riu poleni sana ucio ni mwecimu ara no kinya tuma kiriko no riu no tuhunje tondu ni anyongerera ndagika cigana ona na mathaa muno mwecimu arathimo muno haya thank you very much na umere tuma nawe ni wa matikorago kiria ni arakuona nawe sawa tu Isaia ithatu Isaia ekauga atiriri wa tumono Isaia ni twarikia Jeremia Timotheo imwe na twathoma ndugithie thimo 11 tuthie thimo ni turandikite na mutungatiri ni ranyandikire na ni turakwirite uguo show-ini aingi nigetha tuguthie muno na maundu macio no ndu uria wothe ukwenda kuria ri uria twoka ri takujibu thimo 11 13 ikauga atiriri haya ino ni njega ati mucangi na ndeto cia muhuhu ni atuhuraga maundu ma ndundu okay twarega mahoya ri tucangaga na ndeto cia muhuhu ciama itari ciama kuiganira igenyo riu hatiratarauka nao othe kuma muthamaki kinya uria munini kinya cibu Mukenya wothe mutungatiri munenda munini na wakenya othe mucangi na ndeto cia muhuhu ekaga atia ni atuhuraga maundu ma ndundu kira kiratuma bururi uthuke ri ni gucanga na ndeto cia muhuhu riu ndeto ici ri igatumura na nikio raigwa mundu akiuga atiriri ati ni wekirire muiritu nda na ukimuraga no riria uragiro ri matiaugire koguo ono ni oragani
tondu mangiaugire hindi riku hindi yo na ndanyitirwo riu uratwira twike atia no ko ni agire ndari ni angiagikirire ng'ombe nda kagiago nia ni amuhaga nda ni angiagikuirwo ni bunda atikwaria uru kaiwe waciarwo ri tonda kwagirwo riu gukuga haha ona kugia nda ti thina to no kugiago na no gukugiago to no turaciarwo no ni atiriri ici nä ndeto cia muhu nä itumå te maå ndå moru bå rå ri nä å rakarä nä kä nä å ndå wa ndeto cia muhu rä a rä gathä araugire nä egå thiä gä kå yå rä må tongoria wa kå u ndangä raririe angä rarekire athina nä akä atä no kwaria rä gå tumå raga ndeto cia muhuhu andå makamenana na kä rä gä tå mä te tå menana ithuothe na one time na two time ciehera nie tugatigo nie nawe na tutwarithie muturire na mbere nona no riu ri njui kana one time na two time njui kana ni muoyo kana ni tukinyete muoyo-ini kana tukaheo gikombe gio cindani hatiri no ni atiriri handu haha hatirathi wega muceri na ndeto cia muhuhu atumuraga maundu ma ndundu riu guturite ndundu mahoteri-ini micii-ini agako riu ri ni mandiko marauga tinie indi mundu wa ngoro njehokeku ni gukira akiraga namo mwaga gukira ni ke inyui wamenya no kinya wire andu kaune kega wamenya no kinya wire andu riu kira giko kina thina ri wamenya ukera andu nao magatumura ndeto riu cia gukumena ukahura no korwo ni wakirire ndungiamenire na ndeto iriku na ndeto icio haya maundu maria matumite mutongoria ndigua thirikari ni njega mutongoria maundu maria thiururukire na muri kanitha-ini ri acerire na athire na ndeto citari ciama na riu nicio itumurite ki itumurite maundu itumurite maundu makanitha-ini kinya makanitha-ini maraiga no atuhenirie nduri mundu mwega ni tugukuranite tondu ni acangire na ndeto cia Hasura Fund Hurumbarũ riu ni nyota ingĩ ndiũĩ ciĩtagwo atĩa ngateremuka mbata rĩu tũtiũĩ ningĩ rĩ mweri ũngĩ tũrathiĩ wetano tũtiũĩ nĩkĩ gĩkũreho ona ingĩ ona ndũngĩmenya ona maũndũ mamwe ona ndũngĩmenya nĩwona koguo rĩ kĩrĩa kĩratũma mũthamaki ahũrwo rĩ nĩ tondũ maandĩko ta mũthomere rĩngĩ aigue reke tathomaga nĩgetha rĩrĩ Kimani wa Icũng'wa aigue haha mũcangi na ndeto cia mũhuhu nĩ atuhũraga maũndũ ma ndundu ĩndĩ mũndũ wa ngoro njehokeku nĩ gũkira akiraga namo koguo mangĩkira rĩ bũrũri korwo nĩ makiraga rĩ bũrũri ndũngĩkinyĩte ha korwo nĩ makirire hĩndĩ ya ũhuru rĩ matingĩatũmire ngoro yake ĩke atĩa koguo bũrũri ũthũkaga nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ nĩwona ndeto iria twaragia nĩcio itũmĩte andũ moragwo magaikio kware nĩwona nĩcio itũmĩte ciana ithiĩ njera itehĩtie nĩcio itũmĩte andũ maite arĩa angĩ thakame ndeto cia mũhuhu haya kũndũ gũtarĩ mĩtabarĩre mĩega kĩrĩndĩ kĩa bũrũri nĩ kũgũa kĩgũaga kũndũ gũtarĩ mĩtabarĩre mĩega gwĩthomia ũrorete haha nĩgetha arĩa matongoragia rĩ na to arĩa me thirikari-inĩ ona arĩa me opposition othe na atungatĩri na Wakenya othe ona atungatĩri arĩa matarĩ mĩtabarĩre mĩega kanitha no kũgũa ĩkaga atĩa rĩu hau tũtiendaga ona maũndũ-inĩ maku biacara yaku ũngĩaga mũtabarĩre mwega wa maũndũ biacara ĩyo nĩ kũgũa ĩgũaga ũngĩaga mĩtabarĩre mĩega ta mũndũ ũgwĩtwo Kiss mutumia no kurora no kuraga nona riu no kinya ugie na mitabarire ya maundu tariu turarikanire ni tuguka haha tuoka twagomana nona riu kwi mundu gucoka one video ino na ni tumwitire ndanoka auge ngai kabaingithi turu mitabarire yake ya maundu ti miega nona no kinya ugie na mitabarire miega na mierekereru bururi ugwite niki ni mitabarire miuru turehero nyota turehero Hurumbarũ turehero Hasura Fund turehero ngandũ ciothe anganjoya ngandũ ona imwe nĩ iriganĩire ndũngĩmenya
tondu yo ni mitabarire miuru na wandu aria me hakuhe nake ri matiramwira atiriri hahota namba kuga ri munene reke tuguteithiririe tuthonde tondu mundu ta Kimani wa Icung'wa ni mundu mugi muno angienda no ere muthamaki haha ri tutige kugera njira eno ona ndanaigua kimura ni nderite muthamaki finance bill ino twambe tutige nayo ni karethe ndanaigua kiuga uguo no ni atiriri Kimani agigi hau ri Moses Kuria agi hau ri na mundu ungi ugwitwo tutige kumugweta ucio riu ri magie hau na Kawanjiku na ari angi na acio angi memetwo ni marora maritwa maikare thi mamwire atiriri ndeke tugithi kuri andu ri tugie na mutabarire mwega tutirakiuga ni muru no mekaga kuringana na woni wao no ni maigagia undu ucio ratirini nigetha maundu maria mathi kwaria ri matikarehe gikuo matikarehe rumena matikarehe irumi niguo riu makimwira haha ri reke tubange riu mitabarire niyo yagaga ona kanitha ko tuhingurite tungia mitabarire miega ri akiri guthuka kungithuka na Ngai aigate bururi ni kugwa ugwaga kungigia mutongoria utatongoria uria kwagirire tiguo na ni ndona kanitha ni rathi urunga menya ni uyu ngamura we tambo kinyenja nigetha kanitha wage koguo na bururi kuri andu mariro kinyanja ono muthi tungithura andu one term kuri andu makaingata tondu ni kuri andu magoka na mitabarire miuru riu kiunjo gikiri kioe inoritu mutikarehe maundu ngiriria uria marero riu hau thutha no kuria kwi aheani aingi akirira ri guturaga kwigangarite kuria kwi aheani akirira riu ta giki turaheana guturaga kwigangarite riu ni wiyurie ugwika atia thia Isaia oigwe riu magitunya uthamaki oigwe magitunya uthamaki aya Isaia cigana oko ithatu imwe oko ni ukwenda guikara wigangarire ri no kinyogie mitabarire miega ni na ndimuririkanie ndimwire mweri kenda wetano mutikariganirwo andu a Ngai ni ndimwiraga riu nie mumenye mungia guka ni mumenye ni ndaigatirwo githomo-ini gia kurinu na inyue njetereire nderirwo ni ndarĩithia ngũrwe koguo riu gwitu gutikorwo gwitu nduhutagia ngũrwe gikurino-ini riu ni ndakihithite muno no riria mamenyire ni ndeithagia ngũrwe ngiandikirwo marũa ngĩingatwo ngĩrwo ndie mũkũrino no niĩ ndĩ mũkũrino tondu kĩrĩ kĩremba kĩao no nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ nĩ mwanyingatire mũtiagĩte kũnjĩta harambĩ hakuhĩ igana na inyuĩ mũmenye mbia iria ndĩmũrehagĩra nĩ cia ngũrwe koguo mũmenye ona inyuĩ kwanyu no gũtha mundu othe heaga gĩcunjĩ mundu othe ũnjĩtaga ũndũ wake ngoka mũtungatĩri bishop archbishop umenye ona mwanyingata icio nĩ cia ngũrwe manyage ũguo haya Isaia 3 haya ni undu atiri andu aya ri ndamwita na gitio kinene muno mweri kenda mamugoka munyitirire murugame na ni fiu ona waheshimiwa aria magoka ni njitite andu othe waheshimiwa aria magoka moke na ngoro ciao ikene na igene thayo muna no toko Ngai no aheane kiugo na njarie kiugo gia bata muno na kingihonia bururi ni thiina wakwa ni njua ni kuri Ngai munene ni nyendaga bururi uhone ndi kindu ndirenda ritwa na ndirenda mundu ahembia ati ndatonga na ndumiriri ni nyendaga bururi uhone twende koguo namba ni 0723006332 na be ungienda kuni support ungienda mahoya ukienda guka kanitha-ini ha bypass ya Rwai na be no yo kuhuthira wika makisi ri ndugikuruke torathi na Rwai ndugukinya Rwai twi bypass uge igo stage itago Samata waigo hau ni ukuona kanitha umite Kagundo road umite bypass ya Rwai torathi na Thika road uge igo stage itago Samata koguo ni stage temwe na muthenya ucio mweri icio kenda thaa igiri cia rucini tugatungana ithuothe haria bypass tugatungana haria hetagwo atia bypass ya Rwai uthiete na Rwai ri hecero hau mukiro uri ungi wa guthina Nairobi ithuothe niho tugacemania kana ngari yaku umuke hau msafara tukarutia hau tuthiete kinya kanitha-ini na ni ngakena muno andu a Ngai na inyuĩ mwĩna ngari ici ndungu na iria nini ciothe ciuke tuthi msafara mwega ndarora ũguo ma ngaigua gũkena ningĩ ndatuĩka bishop nĩ ũndũ wanyu
njigue ningĩ ngoro ĩkenete na ndatuĩka bishop no ndĩmũtungatagĩra ndiĩ mũndũ ngate atĩ kuuga atĩa tũgũthomaga Isaia 3 hakauga atĩa nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ ũndũ atĩa Mwathani Jehova mũnene wa ita rĩu nũ ũraria nĩ Ngai nĩekwehereria andũ a Jerusalemu ona a Juda kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra andũ a Jerusalemu na Juda rĩ nĩ arĩkũ nĩekwehereria andũ a Jerusalemu na Juda koguo rĩ nĩ kuga nĩ tondũ tũkoragwo na Agĩkũyũ Jaruo Mũikamba ũcio ũngĩ na thĩinĩ wa Isiraeli rĩ Isiraeli matũraga matũkanaga magayũkanaga koguo o gĩkundi nĩ kĩagĩaga na mũtongoria wa o ta ũrĩa twĩna mũtongoria wa Wiper Martha Karua mena Rigathĩ Kĩrĩma ena kĩama gĩake ena andũ arĩa atongoria ũrĩa nake nona rĩu rĩ nake Ngai agakiuga atĩrĩrĩ Ngai rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ egũtwehereria andũ a Juda ona Jerusalemu amehererie kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra gũkũ thĩ tathoma rĩu ona rũthanju rũrĩa ambĩrĩria nĩ ũndũ atĩrĩrĩ Mwathani Jehova mũnene wa ita nĩekwehereria andũ a Jerusalemu ona a Juda kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra nĩtwehereirio Uhuru nĩwe tũtiragĩrĩra nĩtwehereirio njamba iria ciĩ hinya andũ arĩa mena hinya rĩ arĩa mangĩteithania na andũ arĩa a kĩrĩma mangĩteithania na atongoria arĩa meho rĩ marahũra andũ ao koguo rĩ andũ arĩa me mwena ũrĩa magĩrĩirwo gũtũteithĩrĩria rĩ nĩo maratũhũra no twehereirio andũ acio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawaganu maitũ koguo nĩ twehereirio kĩrĩa gĩtũtiragĩrĩra nona ũmũthĩ ũyũ Mount Kenya tũtigĩtwara mũndũ ũmwe ũgwĩtwo wa Mũnyoro nona nĩyo tirĩrĩire na kwaroro biũ ona ndũkĩeherie roho ndũrore na maitho ma mwĩrĩ rĩu rĩ nake ũyũ rĩ nĩwe tũrenda kwehererio no Mũgĩkũyũ ũngĩ araiga ũgerio kinye gũkũ koguo rĩ andũ arĩa mangĩteithania na kĩrĩa gĩtũnyitĩrĩire nĩeherie koguo na gĩtugĩ gĩkĩ gĩgwĩtwo wa Mũnyoro rĩ no kĩage hinya Ngai no kũringana mawaganu maitũ rĩ ona kĩna hinya no akĩige kando Ngai atwerekere atwehererie kĩrĩa gĩtũtiragĩre na kĩrĩa kĩngĩtũma tũkorwo twĩna hinya Ngai akĩeherie tũrehererio nĩ tondũ wa kĩ ndũgĩthome haya ona rũthanju rũrĩa metirimagia naruo naguo ũguo nĩ ta kuga amehereire mwĩhoko wothe wa irio na maĩ twehereirio mwĩhoko wothe wa irio na maĩ ũmũthĩ kuona irio nĩ thĩna mwĩhoko wa irio na maĩ Gĩkomba nĩ marona irio matarĩ wĩra nĩ mehereirio mwĩhoko wao mĩtumba na ngamarendia iratũ na ngamarendia Gĩthũrai nĩ mehereirio mwĩhoko haya Wesabũ nĩ mehereirio mwĩhoko thibitarĩ nĩ mehereirio mwĩhoko thigari citũ nĩ ciehereirio mwĩhoko tũgũthiĩ kũ na nĩ Ngai weheria mwĩhoko na harĩa ũririkane twĩrirwo thĩinĩ wa Timotheo tũhoyage na tũthaithanagĩre bũrũri na thamaki na tũthaithanagĩre andũ othe na gũcokia ngatho tokorwo Ngai agwĩkĩria kĩrega gũcokia ngatho agĩkwehereria mwĩhoko wa ciana ciaku agĩkwehereria mwĩhoko wa biacara ĩyo yaku agĩkwehereria mwĩhoko kĩoneki kĩu warĩ nakĩo rĩ kĩu gĩatirĩrĩire kĩoneki kĩu rĩ nĩgetha ũkinya rĩ Ngai agĩkĩeheria tũĩ atĩa kana andũ arĩa maratwarwo nja nĩ agent mwĩhoko ũcio wĩnaguo wa gũthiĩ nja wĩkĩte maũndũ maigana makarakaria Ngai agakorwo nĩ akwehereria mwĩhoko ũcio agent ũcio akora na mbia ciaku 100,000 koguo rĩ nĩ Ngai weheragia koguo kũndũ kũu gĩtũkĩingata Saitani rĩ ũragia Ngai kwa gũkorwo nĩwe ũndeheire ndwari ĩno tondũ kweheria rĩ nĩ kuga thĩna ũcio wĩnaguo rĩ Ngai no aweherie na Ngai no aũrehe ha tũtaũkagwo maandĩko mwega kiu wĩhokete ũmũthĩ twĩhokete kinya ta rĩu ũmũthĩ ũngĩtigana na mũtumia rĩ nĩ kwangĩũrĩra twathire kwa ũmũthĩ no wĩhake DPP no mwĩhoke atĩ mũtumia waku nĩ ora atĩorĩra kwa mũrata waku DPP tene mũtumia oraga kamwĩra nĩguo agathiĩ akandarĩria ngoya mũtumia wakwa na wake tũgeka atĩa tũgacoka tũgathiĩ kwarĩria mũthuri ũcio ũmũthĩ ũyũ nĩ ararĩ na akĩrehwo anogoretwo thikũ cigana
tondu muthuri wa kiama ni tweherei ona urona makiruta magongona aingi muno we ni ndikuhe uhoro gotiri ni twehereirio aya riu njire no mwihokeku angitikira mutumia akwa kome bedroom na hau yake ati rucio mutware ugukora kinya mutumia ni abangeirwo athie bengi tene muno kwirwo ni rurabatara gucaino uthii waragia na manager kamwiria njuke na igire muthuri na ndaraire toro araire akiandikira mutumia wa murata wake message ake mutumia hari yangorotire ona oye wacomoka uguo wathie uguo ri maundu magagithuka kwehererio mwihoko gitwehereirio athuri niki kiratuma umuthi ukinya muthuri na arumo ni mwana na ukaga mundu ukumuria yani kijana anakwambia we mzee nitakupiga usinilete na hiyo uzee yako nitakushanda nona tondu ni twehereirio ni muthuri wa miaka 80 wa miaka 70 maiganaine na mwana wa miaka kiria wa miaka 20 ndio atangimucokeria tondu mwana uyu mwihoko wake wa rucio niguo uyu arananga atoi we ni agakura hane mundu ucio no riu ri mitugo itu ri niwe tumaga Ngai eherie haya ona mehererie mundu o wothe wi hinya na mundu wa ita na muciri wi hinya na mundu wa ita aria makuite ni twehereirio mundu wothe wi hinya Raila ni mweherie mundu wothe wi hinya Matiba ni eherire niguo mundu wothe wi hinya ni eheririo thirikari-ini nigathe wa Gachagua uria ungitirira agikuyu ao niguo koguo ri na mundu wothe wa ita andu aitu a mbara ri jesi ya ita ri iha maraumirire bara meha riu ni njera ni gukua ni twehereirio thutha maundu muciri umuthi wathi igoti-ini ri ni uratunyo indo ciaku wiroreire ona mutumia ni gutunyo wiroreire ona ciana ni gutunyo wiroreire nona koguo na mutumia wa ndigwa ni arathi igoti-ini na indo ciake agatunyo ni tondu uria uragucirithia Ngai ni weherire thiini wake koguo no kinya kuhinyirika koguo ni twehereirio muciri wa ma niguo haugaga muciri wa ma tugitirwo aciri a maheni ni kuri mutongoria wa ma tugitigirwo atongoria a maheni nona muciri wa mari riu ni mweherie mutungatiri wa mari riu ni mweherie uria uraria maheni ri ni urathikiririo muno na kendo muno niguo kurathi riu aciri a mari mekuma no githie kurio no kinya mauge ngaukirie kiria turore Kirinyaga no kinya tuhoe Ngai wa Kirinyaga tumwere moko na iguru no rute mburi ciganona riu ngoria ati mundu we kuria Israeli ri na Kirinyaga ina guku ri ekuroria moko naku ekuroria nagu Ngai witu ni wa handu ho na munabii ona munabii tathikagiririo akiaria onekanaga tari matuhu areka atia araria ona munabii ni mweherie haya Ngai akiuga atia ciana na muraguri andu aria metagwo andu ago maraguraga kinya muthuri wa kiama aria wataranaga umuthi ni ungithutara ithe tonyu mwehereirie Uhuru mukiuga tutirakwenda bururi tu wa family ya Kenyatta turiehererie nigetha twitongorie na ugi witu tugire tweherie dynasty na munene wa thigari 50 kwi munene wa thigari mugikuyu iguo na mundu uria mutiiku andu aria othe atiiku me hariu na muheani kirira na muthingi wa ithito muthingi wa ithito ona mundu mogo mugi acio othe ni eherie tutiri ciana nicio ngatua anene ao na mathagwo ni tukenge okay koguo riu bururi ri uratho ni Gen Z ciana andu aya othe ni meheretio tondu ugi wao ri uhoro ucio wa ma ni weherie thiini wao moe kuraga ri nikuo gutuma uthamake nikuo gutuma utongorie kuraga ri nikuo gutuma woe mugunda na haha kuraga ri gutuma uheo kiria giothe urenda nona nake Ngai akaiga atiriri ciana nicio ngatua anene ao na mwathago nituke nikio Gen Z iraumira igakorwo na hinya kinya gukira muthigari wa thigari 50 nona akamungethera uguo akaga kura niki tondu Ngai ariga ciana nicio ngatua
anene mathago nĩ tũkenge tondũ kĩrĩra kĩao nĩ gĩathahire na nĩ gĩathatire. Mũndũ wothe aikarĩte thirikari-inĩ mĩaka 50 nĩ aritae mbeũ njĩthĩ yandĩkwo. Akorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 50 ondokea sasa inoka muthi ukiuga agency ati gutire yani uikara hau kinya na miaka 90 ukwire hau na kwina andu angi okondo ebangire enda ciana nicio ngatua anene ao na mwathago ni tuke koguo ri kinya ara mana korwa thamaki ni magatho ni tukenge no tukinye hau wakinyira ini yake reke tuthome no ya gatano. Ningi andu ni makahinyiririo o mundu ahinyagiririo ni uria ungi na ningi o mundu ahinyagiririo ni mundu wa itura riao. Aya mwana ni akang'athiria muthuri wa kiama onake mundu uria utari itariri okirire mundu uria mutiiku. Koguo ne gokira kinya mundu mutiiku president ni mutiiku Fio. Ni okagiriro. Yokoria. Atungatiri ni atiku. Ni mokagiriro. Regathi ni mutiku. Ni okagiriro. Koguo ri ithuĩ tũrabatara gwetha Ngai na hinya mũno. Ciugo icio no cingĩrĩkia nacio. Tũrabatara gwetha Ngai na hinya. Tondũ kinya mũndũ ũrĩa mũtĩĩku nĩ mũkĩre. Ndagĩtarĩ ũrĩa mwega nĩ mũkĩrĩre. Kũrandĩkwo kinya mandagĩtarĩ matarĩ mathomu. Kwina andu mathomeire aciari magathingara manene makaga wira arimu makaga wira andu marenda wira wa jesi makaga wira na kwina andu magiriro kwandika andu no tondu thiini wao Ngai ni eheririe uma tondu wa kuhinyereria andu no na umamenya atiriri tukenge ni tukite nigetha tumathe na tukenge tutire na tha nao maundu maria wekire wi mukuru no ukamatahika turikia reke tukirikia na riri thimo 28 mau mangĩ nĩ tũgathoma hĩndĩ ĩngĩ thimo 28 aha thimo 28 15 aha 15 ĩkauga atĩrĩ mwathi kĩrĩndĩ kĩa andũ ahũthũ mwathi kĩrĩndĩ kĩa andũ ahũthũ mwathi a kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩhũthũ mwathi kĩrĩndĩ kĩa andũ ahũthũ ũrĩa wĩ mũmaramari no ta mũrũthi ũkĩrarama kana ta nduba ĩgĩcũ nĩ mũthoma kaigua tarĩ gĩkambũrani. Haya mwathi kĩrĩndĩ kĩa andũ ahũthũ mwathi kĩrĩndĩ ũrĩa wathaga kĩrĩndĩ kĩa andũ ahũthũ ũrĩa mwathi kĩrĩndĩ koguo mũthamaki athaga andũ ahũthũ no akamaritũhĩria handũ amathe no ũhũthũ wao twi hamwe na makauga ũrĩa wĩ mũmaramari mwathi ũcio kĩrĩndĩ ũrĩa wĩ mũmaramari au nĩwe wauga nĩ maandĩko no ta mũrũthi ũkĩrarama no ta mũrũthi ũkĩrarama na ndũraramaga ũgacoka kĩmamo ũguo tũhũ mũrũthi ũraramaga waima kĩmamo ũgĩthiĩ gwethera ciana na ndũcokaga tũhũ na waya maumĩra ũguo wathamaka ndũngĩhera ũthamaki-inĩ tũhũ kũrĩ ũndũ ũgeka ũtũũre ũririkanagwo no ta mũrũthi ũkĩrarama kana ta nduba ĩgĩcũra cũrĩka. Haya mũnene ũtarĩ na ũtaũku rĩ ũtarĩ na ũtaũku rĩ ũtarĩ na ũtaũku rĩ ya mũico ũtarĩ na ũtaũku rĩ ona kũhinyanĩrĩria nĩ mũhinyanĩrĩria mũno ĩndĩ ũrĩa ũthũire ũhahami agatũra matukũ maingĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ndĩrabatara gũkĩaria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ we ũtarĩ na ũhahami ũgũtũra ũthamaki-inĩ matukũ maingĩ no ũyũ arona andũ nĩ ahũthũ ona matirĩ matarĩrio igoti kuongererwo na gwĩka na KRA ndũrĩ wamenyita wega wagĩrĩirwo gwĩka atĩa tondũ nakuo gũkoragwo bado na korangi wega kwĩrwo ta rĩu ũngĩtua gũthiĩ KRA no ũtwarirwo nĩ mũndũ ũwaine na andũ arĩa no ũthire kwa mũndũ akũapuraĩre nona ũkarigwo atĩrĩrĩ na nĩ gwa thirikari rĩ na wagĩrĩirwo gwĩtwara no thiĩ ũtarĩrio rĩ kaĩ gũthiaga atĩa koguo rĩ hena kĩhingo kĩa andũ arĩa ahũthũ rĩu andũ arĩa ahũthũ makaremwo nĩ gũkinya rĩu we ũgatũra ũhinyagĩrĩrio nĩ mũthamaki eto nĩ mwathi
Aya. Matigakiuga nĩ ndauga. Wathoma ya 17. Ndathoma ya 16. Munene utari na utauku ri. Ona kuhinyaniriria ni muhinyaniriria muno. Ende uria uthuire uhahami agatura matuko maingi. Thekia na ya 17. Mundu murituhire ni thakame ya mundu oragite. Haya. Ni muri werekeire o irima-ini mundu ni atige kumugiririria. Mundu murituhire ni thakame ya mundu oragite. Riu none mundu murituhire ni thakame na niwe riu uragumatha niwe uragutongoria no thakame kurituhire ya andu aria uragite kinya wari kimaramari gia itura wathi wandikwo kambuni-ini wari kimaramari kiuragani wacoka watuika muthigari wira-ini ucio uturaga wi murituhire ni andu ni thakame iria uragite ukoragwo urorete irima koguo uthamaki o wothe ugoka na ni uitaga thakame ukarika na guthiririkiro ugathira ta ndino hoitiririo curi no kero ndukamurigiririe kiathie irima pio urakirigiriria riu ni turahoya ithuĩ twĩrĩtwo tũhoe no he maundu tutakarigiriria niguo Ngai amũrathime na mwĩke maundu mega nĩ ndakena njĩtagwo Prophet Maina wa UTC twina kanitha haria tauni UTC mugĩthi na mbere na gũka na nĩ ngenaga ndona mũcerete hau na ni ngoretwo nyitĩrĩire gũkũ Kĩanda bypass ya Rwai na mweri kenda wetano Saturday nĩ ndĩramũnyita ũgeni mũno mũgetĩkĩra mũke tũnyitanĩre na nĩ ngakena mũno ndamuona we ũngĩenda kũnengere support yaku nĩ ngũkena njuge Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega we ũngĩenda igongona rĩakwa rĩgathakara nĩ ũteithio ũrĩa ũkũndeithia naguo nĩ ngũkena mũno we ũtĩte kiugo gĩakwa we ũtĩte ona biũ ũrĩa heanaga wa Ngai ona we ũnyendete oro ũguo ũkaigua ũnyendete tigĩrĩra nĩ wandũmĩra kĩndũ kĩni support hema icio ciĩna goro mũno tondũ kĩhema kĩu rĩ nĩ mirioni na mbia na ngiri magana haya itĩ nĩ irabatarĩka icio ciĩ kando Saudi ya nja ĩyo ĩ kando icio ũgaciĩtania ta mirioni 2 andũ a Ngai hamwe na iruga na maũndũ marĩa mangĩ marabatarĩka nĩ kũritũ mũno na tũtigĩtie thikũ nini ndamũthaitha mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra naniĩ na nĩ ngũkena Ngai amũrathime na mwĩke wega namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 Ngai wa mũya mũrathime arĩa mwĩ Kenya na arĩa me mabũrũri ma kũnene Ngai aromũrathima na mũrata wakwa ũgwĩtwo Ruth na mũthuri wake wĩtagwo Chris mugeithike muno mwi haria muri na ndimwendete muno barikiweni sana amen tumucokerie ngatho ni nywe mwerorera video nginya hau yakinya na gakohoya o ringi angikorwo werorera guku kwa Mwereri TV guku kwa Kish Media guku kwa Murori TV guku kwa Koi Media guku kwa Wamboi Media Hub na nginya guku kwa Gĩikaro na Wamboi tumucokerie ngatho na tumuhoye mukorwo mugisubscribe nigetha tukerehe ndereti ta ici ugakorwo wi wa mbere na kwirorera niĩ Ngeto Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye tunawapenda sana.